thini wa sector o ino uwo marekirira uhoro wa safety na kuensure luyo ni rafuatirirwo ni kaundu kega muno but uhoro cio wa ati limitations sisi cia capacity taru nduthiri ni taru tayakwa ni 125 kana nyingi iria cikuo ni cia 150 cc ni kuga no ihote gukua urito wa ginya cc cio no riu wa limiterwo 50 ri na no uhote gukua ikire urakua ri maita maingi tari okorwo ni ta delivery ni ukoraga urekererwo order iria winayo ri ni exit kiria kana mundu urenda kumukuira kamurigo we waga gukua mundu ungi ni gukua in fact opportunities nicio nini gukira andu aria marabatara wira ucio riu na ni ndakiuga ni ngugikua njoke thi ngorane na watho haria riu ni ona kiria ngugiethaga ri ni ngukiinukia okorwo ni uhoro uyu wa gwikira kiria etagwa track eno uwo marenda kuform andu aria mangi kana body ire ngitukinyira ginya kuria thiri kamatangi tuteithia uhoro wa kuensure okorwo ni track device ino magitwire kana nio maratwikirira kana uhoro wayo ri okorwo ni mbeca ta ici ri in fact tutingiona iyo ni kindu kia mbere thaici gutiri na wira biu ona to thaici maundu maria twina mo na economy ya Kenya ndiratwitikiria kiria no nyende ni undu ginya wa safety ya nduthi yakwa tariu njiriga gutenge Mr na ndimucokagiria ngatho muno niwe uratuma urandindikire ginya kwi tondu ni wamenya insurance iria twina guku guo matietikagira kuriha no thanks to him at least ni ndironire utheri at the end of the tunnel no maita maingi no twende ni hoti tutari naguo no ndungiuka uningiririe ukinjitagiririo na hoti wakwa ndurajitikiria moke na mibango iria igututeithia ona ithwe tugie itegutuhinyiriria na onokorwo ni maraturehera matwire atiriri nio maratwikirira na kana ni ithwe tureikirira na matwire atiriri wagiriru wa nyamu iyo ri ni kindu nguthi ngure na haria thutha wa thiku cigana ona ithuke kana ni meri regulataga uhoro wa standard ya kindu kiu na uria kiku ni serve maundu ta mau yes mawoni mayari uramona atia ni tukoretwo tukigwa andu aingi muno anduthi magikorwo makiuga maundu maya mothe ni makumahinyiriria ona inywe ngwataniro rio rugamirire noguo murona no kona maoni tofauti ginya na members yakwa nie taro nikio ndi mutongoria wao na mbere ya nyingire hau ni gwenda kuhuti hani kwa second imwe uhoro kwaritu ni Madam Grace wa SIC ya helmet njuge ati na ni kunyitithania no horo egie ucio arekio ni Ruse uhoro egie maundu ni megie mawatho maya marendekithio helmet ici ri Grace igutwiraga cina size ri ndaigwo muthenie na ndikoretwo ri boda boda no miaka 15 nwenda gugu niki ndi ndamenya nwe niki tondu thiini wa mendekithia maria marendekithio tha ici ri macio ma Boni Karware ri maria ni hotete gupiki ni kindu 11 maria maratuhutia direct na umwe wa morauga atiriri ona kana mwene wa nduthi iyo ri anenganire harangu gwetete mbere anenganire helmet igire na reflector igire nigetha mwene nduthi agura nduka turi hora muguri agura nduka dio kana a manufacturer aria marathondeka nduthi ni moe nduthi helmet ni size nigetha magaka mahekuria we bakara mutu waku makamenya size ya mutu waku makamenya mekuhe ngofia iriko tondu ithu twoya ngofia ile twaheo ni manufacturer a part of the ngofia turathi kwigurira ringi tugithi kwigurira no turore size yes no wathi kwi manufacturer akuheaga ngofia iria aigirire hau ciere
Oguo ohoreri size ni ndaigua ni horo ikoe mwega muno ucio Grace ya gweta kono ukona awareness riders mamenyithio ati go vision ile size nigetha thie dukari akademand size yake yakera manufacturer rehe ndethi memenye niriko ikujigana tondu rucio ndoka tari undu mugani muna ngwihoka tondu ni ngorete thini wa leadership na thini wa riding for almost 10 years ona members me kuigwa rucio mugani muno tiga o aria Grace engagete akoro na thini wa forums yake ni akoretwo akimariria no aria aige matakinyirio ni uhoro ucio wa Madam Grace na initiative yake njega ya maundu ma helmet no makoma matakumenya uhoro ucio ningwenda gucoka haria wa Julia magatho maya ni hakwa ri ndaiguire Professor Mutwa oiga muthenya ungi ati bodaboda ciehere CBD ciothe cia bururi no ndo cio urathi viral muno na mbere yo karware ni okite na mendekithia ma regulations ni ugiuga ni atiriri andu acio rero ndimacokerie ngatho muno tondu ona gwaku gutigikara gutana regulation ona gutigikara gutana mawatho na mawatho maya kira kirabatara riu no twitikirio kwendekithia ura tungienda maikare mahana no ningi urigiuga ni wega muno kugena mawatho totaru mawatho macio maingi ungirora ri ni ukorora ni mari uhoro wa boda ndibati kugera pavement which is very true boda ndibati kuruga kugera walk path andu maragerera tungithi muno matauni ni ukora kundu guthondeketwo gwa kugerwo ni andu ale maratembea maguru ndenda ngurenge hanini hau wa tigira niho tugukorwo tukiambiriria wona twacokereria ndenda twambe tuikirie oro hanini nigetha tukorwo tukimenya mamwe maria urathi na mbere na kuhariririo thini wa Inoro Miaraho ni tugucokereria thutha wa dakika itari coho. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mamwe maria tukuhaririirie Inoro Miaraho andu ethi Naivasha gutetia thirikari ni kwagagia ruhonge rwa githomo nyo ni andu anaja akora iu kwadara mea nyo na akora gwetagwo akwikio bururia ni makuhiirie ku ithuĩ tutionaga na ithuĩ twi haha no nĩ ithuĩ tũgitagĩra aikari a Ngũri Kanyandarũa gũteta nĩ kwaga maĩ ona marĩ kĩhumo kĩa maĩ macio. We are talking about half of Kenya today work on an insurance card, medical. And these are not people who are working, people who have pay slips. No, these are fishermen and pastoralists and people with no jobs, but they have a medical cover. Nini wa President Kithure Kindiki gutetera utungata uria uraheanwo ni ruhonge rwa SHA. Tuikarite iwanja ici miaka 19 na kuma rira twokire tutie twakorwo na conflict ya makanitha muhunjia wothe oka mugeni tumwamukagira na tugathiathianira o uria tuheagwo ni thirikari na tutie twakorwo na njukaniro ya makanitha na hunjia Kieni Nyeri gutetia gucinwo kwa makanitha riu makienda ngero ici thuthurio. Murega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999.
Mahali. Kwa boka walimwe. Na nwangu mwiraga. Halo. Ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akorwo tikavagara, tigo thoni cio hekare. Ngimana samba siende kavagara. Aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma. Nayo sabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kavagara. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Family yake muramwarĩrĩria ũguo nĩkĩ tondũ we nĩanyitetwo na ũira mũiganu anyumire ku ona ningĩrigagwo mĩaka ĩyo yothe mũikarĩte nake rĩ na nĩaregire gũgũciarĩra rĩ ũĩciragia nĩkĩ akoragwo agĩbanga toko nĩ mĩbango makona nayo na mwarĩ ũcio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ni twacokereria no mbere atuthiite na mbere na ndereti tuthie kuria mwena wa Nyandaro tunyitane na mwandiki witwa mohoro Simon Ngure agituhe uge wa ikaria mwena ucio. Ngure, moro ni waku. Negatho studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi turi guku itura-ini ria Tumaini kuria umuthi tugukorwo tukiaraniria na atwarithia a nduthi guku nigetha tukiigua hi mawoni mao kana uge wao wegemainie na mawatho matiganite maria mendekithitio ma kuramata ruhonge ruru rwa nduthi. Ni undu uria ingienda kuga no njugire indo uguo kurerwo ati mirigo ati tukuage andu eri atatu ona ni turahatiririka muno na nene aya tutiramenya tariu ithu andu a guku Tumaini twina mathina maingi muno tondu angikorwo no twirwo tukuage mundu umwe ri kana twikagire makuo ta maya ati no kinya munengere muteja reflector ndo au atingioka wega ni turahatirika Duve cia nduthi nike nĩ cianjĩtie kũgĩa goro ta rĩu ngũthiĩte kũgũra duve yakwa ya rimu ya thutha ndĩrerwo nĩ 6,000 rĩu mathĩna macio twĩna maingĩ mũno rĩu thirikari nĩ kwenda ĩtũrore mũno ithuĩ andũ a nduthi na mathaka na ithuĩ andũ a nduthi tũkũgoma nginya nao mamake. Regio niĩ njĩtagwo Oliver wa Muthoni chairman wa andũ a nduthi gũkũ Tumaini na ithuĩ twĩna concern nene mũno tondũ ĩrĩa tũrerwo ũhoro wa nduthi citũ citigakue mĩrigo ĩna wariĩ wa mita cigana ũna onakorwo nĩ 5 na tũrarigwo nĩ atĩa tondũ foundation kana mawatho maya maroka gũthondekwo ti mawatho ma gũtũteithia. Andũ aya maroka gũtũhoya kura nginya Ruto we mwenyewe His Excellency the President nĩ amenyete atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a bodaboda na thĩna ũrĩa tũrĩagĩra thĩinĩ wa sector ya bodaboda. Ũmũthĩ ũyũ nginya andũ arĩa twakuaga nĩ magire tondũ mbeca citionekaga. Bei ya andũ erĩ
bei ya mundu mwe wa tene tukuaga andu eri kana atatu thaa ici na no twitikagira riu uhoro wa ukinya ati ni tugwikirwo mawatho ningi ma uturituhira no undu turaigua ugiturehera thina na ithuĩ korwo nĩ kũũrio tũngĩenda thirikari ĩwithindũrwo mawatho maya to matiratũteithia ĩkĩrĩre maũndũ marĩa thaa ici ĩrehe mawatho marĩa mangĩtũteithia mawatho mangĩteithia bũrũri na mawatho mangĩtũtwara na mbere tondũ of course ithuĩ ta andũ a boda boda tũrĩ ahinyĩrĩrie ona mwatũhinyĩrĩrie rĩngĩ makĩria ithuĩ no tũinũkire marĩtwa njĩtagwo John Njũgũna kana Njopesa ndĩ mũikari rĩu he budget ĩno ĩrahĩtũkio andũ a nduthi he andũ ĩratũhinyĩrĩria tondũ rĩu gũtwĩra atĩ gũkua mwana e wika atĩ nĩ mahĩtia hĩndĩ ĩyo mwana mũciari e wĩra ndarĩ araumĩra wĩra mwana nĩaumĩrire thukuru nĩ andũ mũgĩre rĩu handũ hau nĩ tũrona tũkĩhinyĩrĩrio mũno gũkũ aciari matũmanaga tondũ hĩndĩ ĩyo mũciari tokorwo nĩ athire gĩbarũa ndarĩ nĩ aciarĩirwo kumĩra mwana nĩ aumĩrire e hau bara itu nĩrĩo rĩu ahota kurĩrwo arĩ hau nja ya thukuru rĩu no mũhaka ũkĩambe ũgĩrĩre mũciari mwana thukuru na rĩu mwana tũmũigaga haha mbere ũmwĩkĩrĩte helmet nduthi yaku ĩna gĩcicio rĩu mwana ũcio agatigĩra andũ angĩabe kũmenya nĩ heo gũkũ nginya cĩndi tũtirĩ bara o ũguo mwaigua andũ a nduthi maumĩraga na ithaa rĩmwe kumĩria nginya mũrigo bara ithaa rĩmwe nĩ handũ hanini ta mita 100 waumĩra na ithaa rĩmwe gũtirĩ bara tũthondekeirwo nginya gũkũ haha marĩtwa nĩ Mwangi wa Gĩtarĩ na kũringana na watho ũrĩa ũtwarĩtwo kũrĩa mbunge-inĩ itũ na ũkahĩtũkio kũrĩa Senate rĩu ũrorete kũrĩa National Parliament nĩ tũrona ũgĩtũhinyĩrĩria ithuĩ ta andũ a nduthi mostly ithuĩ ta arĩa tũkuaga iria watho ũcio wa kuga atĩ no tũkuire kilo 50 nduthi ĩkuaga iria tũkuaga kilo 200 rĩu kilo 50 no ngorirwo ngumĩra na mũtũngi ũmwe na kũrĩa tũrathiĩ nĩ kũndũ kũnene nĩ kilomita 20 gũtirĩ ngari ĩngĩingĩra kũu koguo ithuĩ hau nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka he watho ũcio wa kilo 50 ũcio nĩguo kĩrĩ uge wa atwarithia a nduthi gũkũ Tumaini na no gũkorwo gĩkĩriũnga matũũra-inĩ mangĩ ma kaũntĩ ya Nyandarua nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi andũ a nduthi nĩ maranyita mbaru watho ũyũ kana hihi mendekithia mao nĩ marĩkũ no gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngure na harĩa tũgũtigĩire na nĩho ngwenda twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mawatho maya andũ marathiĩ na mbere na kwarĩrĩria yes na ngũgweta na ihenya mũno tondũ nĩ njũĩ tũtikĩna mahinda nĩ hotete gũpiki mawatho matano mawatho marĩa marendekithio na thĩinĩ wa mawatho macio matano hena 11 hena matano marĩa ingĩregana namo kana ingĩendekithia no macenjio na hena mangĩ mega na nĩ gũkwĩraga atĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ nduthi kwĩrwo no nginya ĩgere mwena ũrĩa wagĩrĩire ĩtie kũgera kũrĩa andũ magũrũ maragerera ũcio nĩ watho ũbatiĩ gũkorwo wĩho ũhoro-inĩ wĩgiĩ nduthi gũkorwo thĩinĩ wa sacco gwĩkĩra ngobia na reflector gũkorwo na driving license nduthi gũkorwo na insurance nĩ mawatho mabatiĩ gũkorwo meho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no nĩ kũrĩ mangĩ marendekithio na mararehwo me mũgaro nginya na watho ũrĩa wĩkuo thaa ici me mũgaro nginya na watho bylaws icio ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ 2015 NTSA like nduthi atĩ ĩkuage kilo 50 watho ũcio nĩgetha gũgĩkinyĩra gũtuĩka implemented no tũcokire kwĩ manufacturer tondũ nduthi ĩthondekagwo nĩ manufacturer na ĩkaheo kiwango gĩa kilo ona ngari in fact ũngĩrora logbook ya ngari yaku nĩ ũkuona nĩ yandĩkĩtwo ĩbatiĩ gũkua kilo cigana rĩu gũtingĩtuĩka manufacturer atũhete tũkuage kilo 150 nayo thirikari yũke twĩre tũkue kilo 50 ũguo nĩ kũmaanisha atĩ no tũcokire kwĩ manufacturer athondeke nduthi ĩrĩa ĩgũkua 50 icio thirikari irakĩenda akorwo ti ũguo thirikari nĩtwĩtĩkĩrie nduthi citũ ithiĩ na mbere na gũkua ũritũ ũrĩa manufacturer amĩkĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa amĩthondekaga tondũ manual book ĩna watho ũcio ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ riders atĩ marendekithia atĩ rider mathi engage kana gũthiĩ kũrehe furugu na kũu bara-inĩ for example ũguo ũrona maũndũ macio hĩndĩ ĩngĩ rider akoho mwaka ũmwe kana akahũrwo faini ya 100 no makĩgweta thĩinĩ wa gĩthũngũ kĩrĩa magwetete rĩ atĩ kũ intimidate kĩu gĩthũngũ kĩrĩa magwetete kana assault ona ngageuria atĩrĩrĩ nĩ gĩthimi kĩrĩkũ marethimaga nakĩo ũhoro wĩgiĩ assault na intimidation tondũ ĩyo nĩ mũrango marahingũra wa kuoha imwana citũ tũhũ nĩ wona rĩu atĩ rĩu wathiĩ wakorogocana hanini ũguo kana woranie kĩũria na rider ũkahũra thimũ nĩ akũ intimidate
no anyita riu undu ucio ri watho tocio ndubati gwikirwo ona hanini thiini wa bururi uyu tondu matho maria meku ni magiriire ati we akona wanyitwo na mahitia uthio twire kuringana na mahitia mama mange marenda gwikira acio makuhinyirira riders undu ungi no horo umagweta wigie tracking gadget na tracking gadget no wega mogi atiriri kana kuri andu mabangitwo handu marenda kwambia biathara ya kwendia tracking gadget kana none kindirori undu tondu marauga county government ni guthondeka committee na yathondeka committee ri committee ni rehitukagia license ya gadget icio uguo nitahena katero rathondekwo handu tha ici nigetha riu tondu county government irahe wira wothe nginya horo wa registration manyitani na NTSA no uria tuwe kuringana na watho kwari NTSA na national government manyitane na county government nigetha matuhe designated area of operation ti horo wa gutuhe horo wa gadget tracking gadget na ngirikirire tondu njuma thama kwa ni mathiri atiriri na njira nguhi muno ni ati kungikinyirira gutwike ati matho macio ni megukorwo ho ma county ri leke ona ithu andu aboda tuhuzicwo thiini wa committee ni icio nigetha gugithondekwo mawatho ri tuthondekwo twi hamwe na Wambui ni ngwenda kugeithia bishop wakwa ngirikiriria gwetwo bishop Kamau na Reverend Ruse ndimageithie kuria mari na andu othe aboda boda. Thank you. Wanjiko ni gutiri haturatiri haitha ritutengeretie gututengeria hihi no utwire ciugo ciaku cia mwisho na njira nguhi muno ciegie mawatho maya. Ni ingenda kuga andu aria marabanga na bill eno ikienda gukinyirio ithue tatwarithia anduthi tuke to andu mabundithio na maelewe niki ki hau mauge maundu maria me comfortable namo na maria matari comfortable namo yani tukorwo twe in a win-win situation ithuothe tukorwo twi handu hamwe na turutithanie wira hamwe tutegukorofishana na uhoro ucio wa conflict na intimidation andu a ngari ni matuiraga muno koguo tutigeetikirio tuhinyiririo ni andu acio tondu hingo ciothe ona mutino woneka ona utanekete nduthi gutwikaga ona itonete nduthi ni mundu wa nduthi wina mahitia yes na nigukienda gukigeithia eroreri ainoro muno mucatha tondu ona ni ndugamaga ku na ni ngomageithio the na ndemere ni thengio ni wendo uria manyonagia na aria turutithanagia wira na nindakena ni inoro kuhe kanya gaka thengio muno na ni thengio asante sana ucio etagwo Lucy kana etagwo mundu gwetwo Lucy Wanjiko ni mutwarithia wa nduthi ku mwena wa Mucatha na notuma na Charles Gicira uria nake ni murugamiriri kana chairman wa ngwataniro ya atwarithia a nduthi KBA guku bururi ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka gukorwo tukiaraniria na ithuĩ no ndere nigetha na utwigore megũkorwo magĩtiriha kana ithuĩ tukorwo tũgĩtiriha muno na ageni arĩa twĩna tũkwanjĩrĩria nawe Nyambura nĩ maũndũ marĩkũ mũhotete kũhingia kana impact yanyu ĩkoretwo ĩrĩ ĩrĩkũ kuma rĩrĩa mwanjirie gũkinya rĩu? Kuma 2021 nĩ tũhotete gũkorwo na maũndũ maingĩ mega tũkoretwo tũgĩka ririkana nĩ ngwĩrire nĩ multi stakeholder coalition koguo ena andũ aingĩ arĩa maroka on the table nigetha tũhote gũteithania. On the 7th to the 9th of July nĩ twarĩ na summit ĩmwe nene muno, a Pan African Summit gũkũ Nairobi ĩrĩa twahostete 9 countries tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa riders gũkũ tondu mabũrũri macio mangĩ mokĩte gũthoma na ithuĩ marenda gũthoma na riders aitũ ũhoro wa SACCO self regulation na guthoma uhoro wa standard itu ririkana ni ngwirire ithu Kenya ni turi standard na ni turi standard njega na in fact Rwanda marahoire standard itu nigetha mahote ku perfect yao na as we speak Rwanda they mena helmet testing lab na ithu ni bitu afatire gukorwo twanjitie no ni mathire mbere witu no ni turamafuata na ni tugukorwo na itu koguo ni mokite guthoma na ithu nigetha nao mathi ma implement ta Ghana, Cameroon, Senegal, nitware na Ethiopia na mafururi mangĩ maingĩ tondu we were a total of 9 countries. Number 2 nituhotete gukorwo na gikundi kiega muno kia Nissan Patrol getagwo Kichaka Patrol makoretwo magiuka gututeithia nigetha tukahota gukinyira marginalized riders aria matangihota kuigurira helmets aria matangihota ona ku afford tigeyo njuru tigeyo njega oneyo njuru matiri
koguo tugathi tukamatwarira helmets na tukamadonetira through group ta cia AA Kenya, Border Plus nĩ matuheaga onao, na ona ithuĩ as a coalition nĩ tuhotaga kudonate. On the 13th to 17th of this month turathiĩ kwĩndũ gwĩtagwo Churo, Baringo na Tangul Bay nigetha tuone riders kũu na nĩ tugakorwo tukimahe helmets. Asante sana. Bwana Kiari na njĩra nguhĩ tũkũrĩkia na ndero twĩna ndagĩka 2 tu. Aria makoragwo magiuka guthaitira riria gwakorwo na mitune ya barabara magire gukorwo makiamukira githomo kiriku nigetha matikarehe mauru maingi gukira uteithio. Reke ngwire bwana Muchoki hau ni handu very critical ni tani tondu wira wakwa ni wa road safety gutigirira miondo inakua mitino no iguthi na mbere gwikika no kiria kivata muno ni atiriri hindi o mutino wonekari ni amakoragwo mari ya mbere gukinya mutino-ini ucio tondu ringi mundu ni a break spinal cord na ugakora mundu ucio uria muoka mwa muhando mundu ucio agakua na ringi ndangiakua. Reke tuge tariu tuge uhoro wa boda boda tondu ni turaria uhoro wayo boda boda ungitwiria muno aria makuaga ni undu wa injury ya mutwe na bleeding na tariu ni tunyitanire na andu maretwo Stop Bleeding in Kenya na ni gikundi kinene tunyitanire na madagitari turenda gu train andu a boda boda ni twambiriirie turama train the first aid tondu ukoraga mundu wa boda boda ringi accident yekeka na ni mukia tu uyu kamukia kanini muno niko gatinika no mundu ucio egakinyo thibitari thakame yothe ni itikire akua koguo bleeding is another very critical situation no andu aya nduthi to nio makorwo barabara-ini ona ngari yekamutino ni okoraga koguo nio turanyita tumutrain nigetha mutino wakora wekeka ukamba kurora mundu wone na bleeding ukamake sure no wabo wa stop bleeding mundu ucio ni egukinya thibitari na ni ekuhota gwika atia kugi guteithiririo ha muico vi ungirikiria na njire chairman ukijaririe nigetha tuhote guterinia andu aku ya muico vi ungirikiria ni ngoda kunyitanira na andu aya mawatho maya marekirwo ni mega muno ni marenda matrainwo no he maundu me thiini wa mawatho macio onani ni nguga matarathie uria kwagiriire tondu tariu ria ithuĩ twapendekezaga ri tutiaragia uhoro wa tracking device ewika kui twathondekaga nyamu cio ciathondeketwo tondu nduthi kwaria maya gukua andu ndegirwo gukorwo igithigana ria 20 ni tuigaga ka gadget kau gatigakirie 5,000 no gakorwo ni kara track to ni maiyagwo muno nduthi icio na ni kara limit speed o toria governor ya ngari umuthi irutaga ati ni limitaga speed na ni hotaga gutrack nyamu yo iha koguo mawatho maya ni mekwendwo ona makihitukari andu aria magirie ni stakeholders aya magirwo ma involve wega nigetha watho uyu witikirwo ni andu othe ndukahitukio tu ukanjia ku majie gutindikiririo ucio niguo thank you asante sana ngamucokeria ngatho cia mwanya ngeni aria tuma na mukiro uyu wa studio ni Grace Nyambura wa National Helmet Wearing Coalition no shogere mundu gwitwo David Kiarie na kenwe chairman wa Road Safety Association kumana na mathaa tukurikiria hau ndirona ikuwa wambuci ethagathagite o wega ahana karani ka fegi nigetha agitumanyirie mohoro maria turi namo thiini wa Inoro Miaraho ni na njitaga Muriuki wa Muchoki gutwara mukiro wa studio kuri wa boy na kia kuge kwa heri ni ngatho muno Muchoki togo wakorwo ukiuga ikuwa wa boci eri haha nigetha akorwo agiguthomera mohoro ma Inoro Miaraho ni na njitaga wa boy wa Macharia tucemanie muthenya wa gatano.
out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hihi niki kia munonagia cukuru cia medical and health sciences cigakorwo cihotanĩire kumenyerera arutwo aitũ mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtĩo kũrĩ arutwo kũrutithania wĩra na mũingĩ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences ĩratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno Africa thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno gĩkũmenyithia atĩ nĩtwahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500 na installment nĩ 500 ma 50. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Ebu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 769999 0720 769999 kana tũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Marindani Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka ĩrĩ na ndigwĩte thĩna wayo ona ũmwe. Thaa ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Marindani Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Ngĩrũgĩra Mwathani na ngoce ngĩgoca Mwathani na ngene ngĩkenera Mwathani kĩgoco gĩkĩnĩke Mwathani. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rũta rũgambi rwa thimũ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV.
mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Andũ ethĩ Naivasha gũtetia thirikari nĩ kwagagia rũhonge rwa gĩthomo. Manyo nĩ andũ anaja akũraihu kwa Ndaramea nyo na kũrĩa gwĩtagwo agwĩkio bũrũria nĩ makuhĩirie kũu. Ithuĩ tũtionaga na ithuĩ twĩha no nĩ ithuĩ tũgitagĩra. Aikari a Ngũrika Nyandarũa gũteta nĩ kwaga maĩ ona marĩ kĩhumo kĩa maĩ macio. We are talking about half of Kenya today work on insurance card medical. And these are not people who are working, people who have pay slips. No, these are fishermen and pastoralists and people with no jobs, but they have a medical cover. Nini wa President Kithure Kindiki gũtetera ũtungata ũrĩa ũraheanwo nĩ rũhonge rwa SHA. Tũikarĩte iwanja ici mĩaka 19 na kuma rĩrĩa tuokire tutige twakorwo na conflict ya makanitha. Mũhunjia wothe oka mũgeni tũmwamũkagĩra na tũgathiathianĩra o ũrĩa tũheagwo nĩ thirikari na tũtige twakorwo na njũkanĩrĩro ya makanitha. Na hunjia Kĩeni Nyĩrĩ gũtetia gũcinwo kwa makanitha rĩu makĩenda ngero ici thuthurio. Nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ nĩ kwa ceceni ya Inoro TV kũnyite ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma thaa mũgwanja. Ĩyo yarĩkia kũrĩkĩrĩra nĩ tabarĩra ya uge waku ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya kumagia Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma ĩrĩa gwĩterefagwo nĩ Mũriũki wa Mũchoki marĩ na Wambui wa Macharia. Ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 2288 na mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV no wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo tũrĩ kuo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũrĩ namo nĩ atĩ mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Medhills Swarap Rajan Mishra hamwe na mawakiri ake nĩ mateanĩirie riboti ĩrĩa ĩrĩga gũkinyio metha-inĩ ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya kana mbere wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale ĩgiĩ thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga kũrĩa maugĩte nĩ riboti ĩkinyanĩirio hatarĩ ũthuthuria mũiganu na muoroto wa gũthũkĩria thibitarĩ rĩtwa. Mawakiri aya maugĩte mĩtaratara yothe ya watho nĩ ĩrũmĩrĩirwo na gũtirĩ ikinya magararĩte makiuga kamĩtĩ ĩyo ĩkinyanĩirie riboti ĩyo na ndeto cia kũigua kana cia mũhuhu. The foreign donors, that is two types, African and non-African. Non-African are from Asia and Europe. They came with their donors, that no money and transaction or commercialization is involved, and with his affidavit and legal consent has been done. Number two, the donors from other African countries apart from Kenya, they brought their own donors. If Mishra and Medihill is really culprit, we carry the cross. We are very aggrieved at the way the committee seems to have approached this thing with a premeditated mind, with a mind to make adverse comments about Medihill, and we are aggrieved at the way they singled out Medihill as compared to all other institutions. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ namba ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie mũtambo-inĩ wa SHA nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũka mũkũrũro wa milioni 25 na itanya rĩa thirikari nĩ gũkinyia ithabu rĩrĩ andũ milioni 45 gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũkĩte. Agĩcemania na atongoria kuuma gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩingĩrĩte ikereka-inĩ rĩa kũrũnga ũtungata wa SHA nĩguo kwĩhĩrwo ũgĩkinya mũthia. Ripoti ĩno tũkaharĩrio nĩ Wawerũ wa Nyambura. Kwa hivyo tumeandika barua kwa Minister of Education. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũtaratara ũiyũkagio na mawoni ngũrani worĩhi motungata-inĩ ma ũrigitani wa SHA na agĩcemania na atongoria a kaunti cia gĩcũa-inĩ ahithũrĩtie atĩ Akenya arĩa meyandĩkithĩtie thengia ya ũregani wa mũbango ũyũ nĩ makĩrĩte milioni 25. And if there is one transformative measure, which is going to be remembered for a long time under this administration,
is universal health care and enabling as many citizens as possible to have a medical cover. It is not a small matter. We are hoping in the next 1 year we can reach 40-45 million. It is possible. Kindiki augite ati kuri na mathenya mari mubango-ini uyu maria thirikari irekirira kio gia kumarunga no kuringana na uria urahatura a Kenya murigo wa marihi morigitani he andu mangirahira mubango uyu. And then the next step now is to perfect that insurance. We improve equipping hospitals, making drugs available, the health personnel issues, the reimbursement system, and making sure that facilities are reimbursed for the actual expenditure. This fine-tuning is going to be the work for the next 5 or so years. It's not going to be perfect on day one. Kindiki no augite ati thirikari ne ihotorete kuongerera kigina kiria igithitie kuri utonga wa iria-ini tondu mitaratara iria ithukiirwo mbeca ruhonge-ini ruru makiria kuri andu aria makoragwo marigiceirie iria na njui. This is the first administration which has spent a significant amount of national resources to promote the blue economy. No other administration has invested in developing infrastructure and supporting communities which derive their incomes from fishing and the blue economy. Kindiki no erite atongoria a gitaru giki metikire kwihanda thutha wa thirikari riri gitama kia mwaka wa 2027 kirathie na mbere na kwarirwo. Ngiribotera Inoro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho Waweru wa Nyambura. Na tugithi na mbere ni ati atongoria a mbeu njithi na arutwo kuma gicigo-ini kia Naivasha ni matetetie thirikari kumana na riendekithia ria kunyihanyihia kigina kiria kigayagirwo ruhonge rwa githomo cukuru-ini cia muingi. Makiaria mwena wa Naivasha andu aya ethi maugite ikinya riri riria riraniriirwo ni minister wa kigina John Badi akiuga thirikari ndiri na kigina gia kurugamirira mathomo matari na marihi cukuru-ini cia muingi nigikwagagia miturire ya ciana iria ciumite micii itehotete. Oho ni mokiriire ateti amwe aria maracogera ngui guku bururi-ini indi makiuga ni kurehe ngayukano cia kinduriri na oho gukirira thirikari ni guthinga kana ni guthitanga mbeu njithi makimakuruhania na mirurungano. Education system in Kenya is collapsing. Guys, bana Kibaki alituachia free education. Lakini sasa sisi tulisoma na free education. Wanataka wazazi wetu, watoto wetu, mabrother zetu wasome na nini? Reject tribalism being perpetuated by the politicians ahead of the 2027 general election, which continues to divide us and to deny us true unity as a nation. Sisi tuko skilled na tuko na makaratasi za kuprove tuko skill, lakini hakuna hiyo connection. Tunaambiwa kila kitu sasa ni bribing. Ukitaka kitu ni pesa, na hiyo pesa hiyo ya kubribe ndo hakuna. Maisha inakuwa ngumu, tunajituma lakini hakuna. Na turio ku kaunti-ini ya Naikuru ni ati ahuri biacara makiria ma 100 hamwe nao ene duka tauni-ini ya Naikuru ni maratetia ikinya ria thirikari ya kaunti ya Naikuru ria kuhinga thoko ya wakulima. Undu uria ucungiriria ahuri biacara aria marutagira wira kuu kwara indo ciao nja wa duka ciao. Onjoria aya riu marenda kugia na giikaro na thirikari ya kaunti niguo gutuithania ndogamano ino. Bisha ya duka hinge niyo iragutunga barabara-ini ya Mosque tauni-ini ya Naikuru thutha wa ahuri biacara guku kuhinga mawira mao makienda mathikiririo ni thirikari ya kaunti. Barabara imefungwa, hivyo imeaffect biashara. Hatuna access kwa biashara zetu, biashara ambazo tumepewa na City Council licenses under the same Mosque Road. Hatuna access, kwa hivyo hatuwezi fanya biashara. Tuliarifiwa after 3 days tunahama, tukaambiwa tunaletwa hapa ambapo sisi wenyewe hata hatujui venye tutafanya, tutajisaidiaje kwa manyumba zetu. Watoto wetu walale njaa tukingoja sijui tufanyiwe aje. Sasa sisi watusaidie tu kama mama wa soko, maana hata watu wa building hawatutaki huku. Kwa hii barabara kuna watu pia wako na reserved parking. So hata tuelewi sababu gari haziwezi ingia, labda zipepee. Sijui kama watatupa gari za mabao ndio tuweze kukaa kwa barabara ama tutafanya nini. Hatuna mahali tunaweza pitishia mzigo.
na hata hatuwezi pata customer juu watu wamewekwa mpaka kwa mlango zetu. Ahuri biacara aya marauga mawoni mao matioirwo hindi ya gukinyaniria tabarira ino ona thengia wayo gukorwo ikimahutia na njira nene. Tunaangalia hata sasa na mvua inataka kunyesha, hao watu wakiwekwa kwa barabara kukinyesha wataenda wapi? Si watatufungia mabiashara zetu. Kwa hivyo tunasema aje? Hakuna mpango, we are not consulted, there is no public participation. Hii ni kutoa watu huku na kutuletea. Hatuku participate kwa lolote na tulijipata tu kwa hii shida. Kwa hiyo tungeomba wahusika wakuje watuongeleshe na ndio tukue na suluhu. Ona gukire uguo thirikari ya kaunti ya Naikuru etitirithitie ni arutire notithi makimenyithia ahuri biashara mubango wa kwagirithia thoko ya wakulima. Tumekubaliana kwamba tuweze kutoa watu katika hiyo sehemu ambayo tunanuia kutengeneza, tuwalete hapa nje kidogo kwenye Mosque Road kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia katika Mosque Road ambapo kuna biashara tofauti tumeweza kuongea na watu wa biashara, tumewaachia mahali ambapo maduka yao watafanya biashara vizuri, na pia mahala ambapo watu ambao wanafanya sokoni, kazi ya soko, watakuwa wanafanyia biashara. Riu ojoria marenda kugia na kihonia kia naihenya kuona mahota guthie hathara kumana na kiagago giki. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Na tukiuma kaunti-ini ya Naikuru ni ati muthia Stephen Munyako Mukenya uria uratuire njera miaka 13 bururi-ini wa Saudi Arabia atwirirwo gwitwo ni acokete bururi-ini akiamukirwo ni family yake arata hamwe na maafitha a thirikari utuko wa gukia muthenya wa Jumaine. Munyako uria wathiete Saudi Arabia wira no agikora hatika-ini thutha wa kurwa na mundu wacokire gukua. Augite gucoka mucii ni kiama kiria kirahotetekire thutha wa gikundi kia Muslim World League kuingirira na kumurihira fine ya shilingi milioni 129 cia thakame iria cia kuruhanirie kana magego-ini iria cia muhaturire magego-ini ma gikuo. Wangui wa Mwangi ari na uhoro we makiria. Thaa 6:50 utuko wa gukia muthenya wa Jumaine tariki 29 niguo ndege iria irakuite Stephen Munyaho irobire kiharo-ini kinene kia ndege kia Jomo Kenyatta Nairobi akiamukirwo na gikeno na ndohio ni family yake arasa hamwe na maafitha a thirikari ministry-ini ya maundu maja ya bururi. It is really my joy and pleasure to receive Steve Munyaho home. A year ago, precisely on the 14th of May 2024, in the company of my friend Henry Minor, Mama Dorothy came to my office to plead with government to do what it could. Munyaho uria uratuire njera thutha wake gutwirwo gwitwo kana arihe ndosho ya $1 milioni kuri family ya mundu murume maruite nake agikua aitete maithori ma gikeno gia gucoka mucii undu uria ni kiama kiria gikinyanire thutha wa gikundi kia Muslim League kwirutira kumuteithia. My presence here today is nothing short of a miracle, and I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom. The only thing that could overturn that execution was the payment of an amount of $1 million to satisfy the judgment. And that even the payment of that $1 million would not be sufficient without the endorsement and the acceptance thereof by the aggrieved family. Notwithstanding those obstacles, the government of the Republic of Kenya swung into motion to try as much as possible to bring Steve home. Asante sana. Every Kenyan, every person who made this money, contributed, also made us move. Without here, tunge move. And I'm impressed that amongst us, I'm seeing an imam. Igiri-ini ria kumuhonokia family yake yathondekete nginyagia kamiti ya gwetha mucango na nginya magakaira thirikari eigirira kuhonokia mwana wao magego-ini ma gikuo na gatagati ka moritu maya mothe maromite na mwihoko tu. You opened your door
wiped away my tears and promised that you would deliver my firstborn, the first fruit of my womb. Thank you, Jesus. Thank you, Allah, for this wonderful, wonderful gift of life. Thank you for each and everyone, and especially my media colleagues. In our meeting sessions, in our planning sessions, that it looked like a lost cause. But prayer, faith, brotherhood, supporting each other, solidarity, has a way of working wonders. Agicoka bururi-ini Stephen Munyaho uria urikitie kugaruruka agetwo Abdul Karim thutha wa kuhugukira witikio wa dini ya Ithiramu augite arenda kwamba kuya ihinda kurikiria gikeno na gwicokaniriria hihi niguo amenye kuria ekurutia muturire wake mweru. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ikiri riboti njega mwana athiete miaka 13 na agacoka gucokerera agacoka ari o mugima. Na tugitigana icio ni ati minister wa aruti ya wira muingi Joyfrey Ruku ni arutire aruti ya wira thirikari-ini mukana wa kugutara wira-ini na ungumania. Akiaria thutha wa gucera kaunti-ini iyo amoritie gutungatira muingi na gitio na uigiririkia kiuga uria ukunyitwo na mahitia ma ungumania ni agutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Githui wa Wairimu ni mwandiki witu kuma Laikipia na ari na riboti ino makiria. Akiaria matũra-inĩ ma Gatero na Solio kaunti-inĩ ya Laikipia atongoretie mĩhang'o ya ũheani wa irio, minister ũyũ augĩte ungumania no gũta nĩ icũngagĩrĩria gwĩkururia kwa ũheani wa motungata thirikari-inĩ. Na tuhakikishe ya kwamba the issues of corruption in our offices, in the government offices, the President of the Republic of Kenya ako na wito ya wafanyikazi wa serikali. Mambo ya ufisadi tuweke kando, na yule ambaye anapatikana anachukuliwa hatua ya kisheria. Oreti aruti othe a wira wa muingi guteithagia a Kenya na njira ya gitio ni amu onio mamandikite wira. Tuhakikishe kwamba tuko katika maofisi yetu mapema, tuhakikishe kwamba wananchi wa Kenya ndio customers wetu, tunawaongeleshea vizuri na heshima, tunawahudumia na heshima na tunawahudumia kwa haraka iwezekanavyo. Ihinda-inĩ riu mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri oritie thirikari ndĩkeherie kaunti ya Laikipia itari-inĩ rĩa icigo iria ikoragwo na moritũ kũrĩ aruti a wĩra. Tafadhali, the whole of Laikipia County is a hardship area na tuko na mashida mingi. Wafanyikazi wa serikali wasinyanyaswe juu ya kufanya kazi katika kaunti ya Laikipia, tayari wako na mashida mingi. Athiriti aya mũtongoria wa bũrũri no mathiĩte na mbere na gũtetera makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie kwagĩrĩria mĩtũrĩre ya Akenya. Serikali inajenga masoko, kama serikali inajenga barabara, kama serikali inawapatia basari za shule, kama serikali inapatiana fertilizer ya bei rahisi, kama serikali kwa kweli inafanya kazi kweli, tunaweza piga hiyo serikali. Tafadhali, vile tu tulikuwa tunaleta stories za ukosefu wa usalama Laikipia County, tafadhali leteni sasa story za vile usalama umerudi Laikipia County. Wahisani wakuja huku watengeneze viwanda, watu wakuja wanunue mashamba, wakuze chakula huku, na zaidi watoto wetu wasaidike, si ndio? Icera rĩrĩ rĩrarongoreirie gũteithĩrĩria arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki mwena wa Gatero na arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu icagi-inĩ cia Solio. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Githui wa Wairimu. Matukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia tuthiginya kũrĩa Ikamba-inĩ kũrĩa atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kuma gĩcigo kĩa Ikamba-inĩ nĩ maratetera thirikari kumana na mbũkĩrĩra iria itũngĩtio. Minister wa kĩgĩna nĩ thirikari kĩrĩa augĩte ndekũhota kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makiuga andũ nĩ marakungia ũteti rũhonge-inĩ rwa bata ta rwa gĩthomo na mĩario ya President Ruto nĩyo mũthia. No mokĩrĩire mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makiuga ndangĩona mweke wa kũrirũkia bendera ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president arĩ kambĩ-inĩ ya mũng'ethanĩro.
Atongoria aya a Kenya Kwanza maingirite mwena wa Kiambeke gicigo-ini mbunge gia Kaiti kaunti-ini ya Makueni na Mururumo munene riri ari icera ria keri gutabanio igere-ini ria micango ya kuhura njeki muingi thutha wa icera ria mbere kuhura atumia njeki rita riri makirongoreria kuhura njeki atwarithia a nduthi gicigo-ini giki. Gukiri uguo atongoria aya moete mweke uyu kuhurira ndebe thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mbukirira iria iratungio thutha wa minister wa kigina John Badi kuga thirikari ni itoretio ni murigo muritu wa garama ya githomo guku bururi-ini. Tusiweke siasa mingi kwa sababu hata mambo ya bajeti ya education inafanyika kwa kamiti ile ya education, na utapata wengi wanapiga siasa na pia hata wako kwa ile kamati ambayo inazungumzia na pia inaweka na kutoa bajeti. Kwa hivyo kwa sababu haya mambo rais mwenyewe ameyazungumzia na akasema tuachane na porojo kwamba masomo ya primary na secondary ambayo iko free inaendelea. Na nilisikia Badi akijieleza vizuri akisema ya kwamba aliangalia kwa bajeti akaona pesa inafaa kuongezwa kutoka 16,000 ifike 22,000. Lakini kwa sababu watu wako na siasa nyingi na porojo, mtu akaamua ati imesemekana elimu haitakuwa inalipiwa ile 22,000 kwa kila mwanafunzi. Oho ni mokereire mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka makimwira ona angihara matu ndangiheo mweke wa kurirukia federa ya kuhuranira gituro gia president ithurano-ini twerekeire makiuha aikari a ikamba-ini kwaga gwitikira kugugumwo ni heho na wagagu marinja ya thirikari. Tumeahidiwa mara nyingi, kila wakati tuko karibu, kila wakati tuko karibu. Sasa hii nawaomba tujipange na serikali iliyoko, kwa sababu pia sisi watu walio hapa tuko na hitaji ambazo tunataka zitatuliwe na serikali iliyo katika mamlaka. Kule Western wanadanganyana ati wewe Matiang'i wewe ndio utapewa usukani. Wakuja huku pia wanatudanganya the same. Wacheni niwaambie, kuzungumzia kule kukataa serikali kwa Wiper Center haitakupatia usukani ama kupatia ticket uweze kulead the opposition. Kwa hivyo Wakamba, the best chance and the best shot we have now is President William Ruto, because he's already too willing to work with us. Shida ya Ukambani ni viongozi wa Ukambani. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Na riboti ya Karega wa Buthia niyo iratuhe kanya ga kwamba guikiria indi ndugathiore mitambo twacokereria turi na mangi maingi. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory, kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatwo a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Urigitani wa mirimu ya mato, mimero na maniuro niyo ENT, goita, hamwe na mirimu ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyongo ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, ni ugakorwo kiheanwo thibitari-ini ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tariki 4 nginya tariki 8 mweri wena na mwaka uyu, na kwiyandikithia ni ciringi 200 tu. Uthinjani o wothe ni ukarugamirwo ni kandi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Uhoro makiria hura 072288
7596 kana 0728 317466. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ndokahaliwe ni unumbo yagia irondoko hanoga kerere. Ungienda rwimbo ruru rutwike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 812 star 789 hash no ririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Family yake muramwarĩrĩria guo niki tondu we nĩanyitetwo na ũira mũiganu anyumire ku ona ningĩrigagwo mĩaka ĩyo yothe mũikarĩte nake rĩ na nĩaregire gũgũciarĩra rĩ ũĩciragia nĩkĩ akoragwo agĩbanga toko nĩ mĩbango makona nayo na mwari ũcio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ngonyite ogeni oringi mwiroreri wa Inoro TV tugithii na mbere na gukunengereria maria tukuhaririirie. Na tugithii na mbere ni ati atongoria anene thirikari-ini na aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nimokiriire mutongoria wa kiama kia DCP niwe Rigathi wa Gachagua makiuga akoretwo akihunjia ukabira uria utambite nginyagia nja wa bururi makiuria atongoria kuhunjia urumwe kuri a Kenya oro hamwe na uthii wa na mbere. Matongoria ni minister wa hinya wa kuhuthika no Opiyo Wandayi maricera-ini mwena wa Runyenjes Embu maugite ni mahitia kuhunjia ngayukano ikinya riria ritumite muiritu wa mbeu njithi bururi-ini wa Amerika kuririkania Gachagua anyihie unduriri. Arihidi ya kirugurio kia utambia wa thitima mwena wa Runyenjes, Minister wa hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi augite ni undu wa kugegania kuona atongoria marahunjia ukabira maitho-ini ma muingi handu ha gutacukia ikinya ria gucokaniria Kenya handu maruma na kuonania bata wa guteaniria uteti utari na uguni na guthingata uthii wa na mbere. Men and women, whenever we go out of the country we must preach unity and nationalism, not tribalism and sectarianism. Watu ambao wanaeneza porojo makiuga ate tutire thirikari ni endi muokirie muthura thirikari eno niguo katiguo orene twaigire ni mutimio uri kucio hindi ya magetha uraga. Wandayi akiorota mung'ethaniro
kuria agathiririe ngwataniro ya President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ya kuba thirikari nyandanduku ari ta muhano wa uria Kenya magirire ni gukofia. Not have development or progress in an environment of anarchy and chaos. It cannot be possible. We must have peace and tranquility. Lazima tuwe na amani na utulivu. Tugacokaria hapa aba tondeka kwa mashinani. Mutume mwelekeo mukimaka kakigaranio. Kana tiguo. Mundu akiita 70 kidatuka. Ndeto ino ikinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru ministry-ini ya mahinya Alex Wachira na atongoria angĩ kũrĩa maugĩte Gachagua nĩ akoretwo akĩhenania kuga aikari a Kĩrĩma nĩ matiganĩirio nĩ thirikari ĩno gwakinya nĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Thirikari ĩno, as we speak, we have 8 ministers spread across the mountain region. We have 15 PSs spread across the mountain region. Na hena mũndũ watu mũrakanua akamwĩra mũtiri thirikari nĩ amuhenia kana ndaramuhenia. Na niwaonye nyinyi kama marafiki zangu, nyinyi msikubali mfanyishwe siasa ya kuwapotosha. Hiyo ni kama gani? Ya chuki na fitina. Hiyo msikubali. Emwegwa? Niki ni tondo ateti mamenanaga umunthe rocio kina makora methareno handũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Camuka mwena wa Ngũri Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa maĩ thengia wa itũũra rĩu gũkorwo na ithima nyingĩ iria cikunũkaga na thĩ na kũruta maĩ mahiũ marĩa macokaga kũguna na njĩra nene aikari a kaunti ya Naikuru na makĩria Girigiri. Simon Gure nĩ acerete mwena ũcio na akaharĩria riboti ĩno. Aikari acio thengia gukorwo nĩo magitagira ithima icio mahũthagĩra maĩ kuma itangi rĩmwe rĩihũire ndoro na ciũra na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Maĩ maya magerio gũtũkinyĩra itũũra rĩrĩa tũrĩ tondũ ti haraihu na no mateithie andũ aingĩ mũno na no tũthere itũũra rĩrĩ tondũ tũgĩaga gĩko nĩ ũndũ ũragĩra haha ũgathiĩ ũkahe nyamũ ciaku na ũgateithia kũruta acio ugekora onawe mwenyewe ndurahota guthera wega. Kindu kiria ingiuria MCA witu na ngeri uria tungihota guteithika ona andu mahote kuona maĩ mathie na kuria mbere magihota kumagucia wega na mahuro mapampu mahothie nimekuteithia community at large. Maugite ti kihoto aikari aria magitagira ithima iria citegetwo maĩ manyuagwo kundu kungi gutigwo matatambĩirio maĩ na ũguo makoria thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũgĩa na mũbango wa gũtambĩria mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie ithima icio maĩ. Maĩ magucagĩrĩria andũ mũno na njĩra nene gũtuĩka maumĩte haha makaheũka magathiĩ nginya Girigiri no aikaria gũkũ gwitũ nĩ kuonaga maĩ. Nĩ gũkoretwo kwĩna atarii mokaga kuona maĩ moka kuona mĩtĩ ya kĩndũire tondũ haha noho ĩtigarĩrĩire. Nĩ ngwĩhoya atongoria aitũ moke matũthondekere maĩ maya. Na ngwenda kuga mũtũteithĩrĩrie tondũ ona ithuĩ tũtinyuaga maĩ maya manyuagwo nĩ andũ a nanja a kũraihu kwa Ndaramĩya nginya ona kũrĩa gwĩtagwo Gĩkĩũngũrũria nĩ makuhĩirie kũu. Ithuĩ tũtionaga na ithuĩ twĩ hakuhĩ no nĩ ithuĩ tũgitagĩra tondũ nĩ tũgithagia mĩtĩ ĩyo ndĩgatemengwo na ndikae kũnũgwo. Mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩhandĩtwo ithima-inĩ icio thengia ya kũhũthĩka ta ndawa kĩruru kĩayo nĩ kĩgitagĩra maĩ ma ithima icio na njĩra nene na oho kũgucĩrĩria agendi mwena ũcio ũndũ ũrĩa wĩrahĩirwo nĩ aikari na njĩra nene. Njĩre atongoria aitũ ĩno nĩ thahabu itũ ũkai mũmĩnyitĩrĩre nĩgetha mũhote gũteithia andũ a gũkũ gwitũ. Surrounding yayo nĩ handũ hena keruru kega handũ hena mĩtĩ ĩrĩa ya tene mĩtĩ ya tene mĩtĩ mĩthaka mũno nĩ handũ hathaka mũno hagucagĩrĩria maitho ma andũ. Ngwĩre andũ magerie mũno kũgitĩra handũ haha tondũ ndawa iria irĩ haha ona itingĩoneka nginya keruthi maya no makũhonie ũngĩmenyera kũmanyua typhoid ndĩgakũria. Ũthaka ũrĩa ũrĩ gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩa Camuka nĩ kĩonereria atĩ ihumo cia njũĩ cingĩkorwo cigitĩrĩtwo no cikorwo cirĩ na ũteithio mũnene na nĩkĩo aikari a itũũra rĩrĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathĩngĩcĩra gĩthima gĩkĩ na gũtigĩrĩra maĩ nĩ makinyĩra namba nene ya mũingĩ.
ngiribotera Inoro TV kuma Shamuka Ngorika kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atungatĩri kuma gĩcigo mbunge gĩa Kieni Nyeri nĩ mathingatĩte honge cia ũgitĩri mwena ũcio kũhĩtana na ekinaĩ arĩa marerĩkana kwambĩrĩria gũcina makanitha mwena ũcio magĩcukĩrwo gũkorwo magĩitĩra mĩgũnda ya makanitha macio mata. Ikaya rĩao rĩũkĩte thikũ nini thutha wa kanitha wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Mũnyũ gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine na gũtiga kanitha ũcio ũgĩtara hathara ya makiri ma mbeca. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũhĩka mĩtaratara wa kũhe makanitha mau itũũra-inĩ rĩu taitũ cia mĩgũnda ĩyo kũrĩa ciakĩtwo kũmathara kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Mwaki wa utuku wa tariki 17 mweri uyu kanitha-inĩ uyu wa Gospel Outreach itũũra-inĩ rĩa Mũnyũ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩguo ũcũngĩrĩirie kĩriga gatagatĩ ka atungatĩri a mwena ũyũ ũrĩ kanitha wa kerĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩna gũcinwo nĩ andũ matoĩkaine. Magĩiki ihoya rĩa kwĩtanwo na arĩa maratabania ngero ici, ahunjia aya mekwĩte iratabanio kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ ĩyo ona thengia gũkorwo kanitha ciao ciagaĩirwo mĩgũnda ĩyo mwaka-inĩ wa 2006. Tũgagĩciria either hihi gũkĩrĩ na mũndũ wĩna interest ya mũgũnda, no rĩu ona twarũmĩrĩra kũrĩ county government na gũkũ ũguo tũtiraigua mũndũ ũraimĩra kuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Tũikarĩte iwanja ici mĩaka 19 na kuma rĩrĩa tuokire tũtige twakorwo na conflict ya makanitha. Mũhunjia wothe oka mũgeni tũmwamũkagĩra na tũgathiathianĩra o ũrĩa tũheagwo nĩ thirikari na tũtige twakorwo na njũkanĩrĩro ya makanitha. Na nĩguo kũhukia ciĩko icio iria irekwĩrwo gũkorwo irĩ cia kũgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda kĩa hinya nĩ tũrĩa nĩme, thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa kũruta taito cia makanitha macio mũgwanja marĩa maumanĩte thutha gacigo-inĩ kau o ĩgĩathanaga na arĩa mambĩrĩrie gũcina nyũmba icio cia ihoero. Angĩkorwo kanitha ũrĩa wakĩhirio mweri wa kerĩ matirĩ mamenya nũ, angĩkorwo kanitha ũyũ rĩu ningĩ nĩ wahĩa rĩu onaguo tũgũikarwo twetereire tondũ no mũhaka tũgĩake rĩngĩ indo iria irahĩrĩire kũndũ gũkũ githĩ ti hathara. No nyende kuga andũ acio mareka ũguo mararehera hathara nginya itũũra rĩrĩ. Na makanitha maya mothe ta makanitha matandatũ mũgwanja mahetwo iwanja ici through the provincial administration, na makanitha maya mothe gũtirĩ kanitha wĩna thĩna na ũrĩa ũngĩ kana community. Na makĩambĩrĩria gwaka makanitha macio werũ arĩa marakinyanĩria ngero ici mũkana wao ũyũ. Ona andũ a itũũra rĩrĩ mangĩkorwo mamoĩ nĩ magĩrĩire gũtwĩra nĩgetha rĩrĩ andũ acio meyumĩrie, tondũ tweta Ngai wa matu-inĩ, Ngai akenaga gĩka wega na gakena gĩka ũru. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũnyũ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũici wa ng'ombe cia gũkamwo matũũra-inĩ ma Ndiya nĩ wĩhĩrĩirie rĩu aici makĩmũrĩka mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na aciari akũrũ kũrĩa maratua ciugo na gwĩthara na ng'ombe. Ona gũtuĩka borithi no mareka ũthuthuria, gũtirĩ kũratambũrĩka wega kũrĩa ng'ombe ici iratwarwo ciaiywo, kuona irakuo na ngari na gwĩtharwo nacio. Arĩithia a ng'ombe cia iria matũũra-inĩ matiganĩte Ndiya maraikara mehũgĩte gũkũ makĩhingĩra ng'ombe ciao wega gũcigitĩra citikaiywo. Gũkinyĩria rĩu ng'ombe cia gũkamwo kĩhĩri nĩ ciĩtwo na gwĩtharwo nacio, aici aya a mahiũ makĩmũrĩka mĩciĩ ya andũ akũrũ kũrĩa ciugo citakĩtwo na kũrũmio wega na arĩa makĩire mahiũ mao gatĩna na harĩa makomaga. Aici aya moimĩte kũ na matiratũraga na thirikari ona twetana ndĩroka twĩna thĩna mũno na tũrĩ arakaru mũno ona tũtiraigua tũngĩenda gũkanathurana rĩngĩ. Ng'ombe ici nĩcio tondũ ndĩri twĩnayo hakuhĩ na nĩ tũtũrĩte na thĩna wa ndĩri nĩ twaheirwo. Rĩu ng'ombe ici nĩcio itũteithagia mabataro maitũ mothe, gũthomithia ciana na rĩu ithuĩ andũ akũrũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũrutaga hau. Ũguo nĩ tũrahoya ũteithio kuma kwĩ mũhecimiwa witũ na nĩgetha ingĩrĩre ũhoro ũyũ. Wa mũico gũtigwo atarĩ na ũboco wake nĩ mũrĩmi ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kirowe Ndiya kũrĩa mĩici ĩno ĩtuire na gwĩthara na ng'ombe igĩrĩ. Rĩu mũrĩmi ũyũ atigĩtwo agĩtangĩka. Na ng'ombe gũtirĩ. Ng'ombe ciakwa iria nyuma nacio ciuma igĩrĩ na cierĩ nĩ irakwamagwo na nĩndakoretwo ndacihe ndume na nĩ igĩthire na
tweta majirani tondu tukigire na kana furugu ha kidogo andu magiuka twathie kurora ni kutuone ni ku ng'ombe ngikorwo iroretio tuona ri tondu hono no bara-ini tuona ri habari na tino no tuona ni twaranie na makinya na twathie nyumba ngira ko haria tuona ni ho ng'ombe icio ihaicĩirio ngari na bado no ikuhetwo hau. Riu aremi kuma Ndeia maikitie ritana kuri ruhonge rwa ugitiri kunyitana na mbuto ya kuhurana na uici wa mahiu iria ihetwo kambi Ndeia niguo guthuthurio kuria ng'ombe ici iratwarwo ciarikia gwitharwo nacio, kuona ndeto cia kwihokeka ironania ng'ombe ici irakuo na ngari nini cia andu kiumbe ta Probox, Voxi na Sienta na ciaumio kiugo itirakinyirika ringi, kuona ciarumirirwo na makinya maronania haria ngari irakorwo irugamitio ya gucikua. Ihinda ria wiki imwe ni tuyitwo ng'ombe 10 na twina kimako muno tondu ng'ombe icio ciraiywo cia atumia akuru na athuri akuru na nicio makoragwo marorete iguru. Kiria ingiuria watho uria ufuatagwo wa mifugo ningiuria ng'ombe cio watho ucio hatukio ng'ombe citigacoke kurutwo guku kuma thinacara tondu ng'ombe icio ciraiywo kuma thaa 11 kiguthikina thaa 10 kinya thaa 9. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kiroe Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki, na tugakihoka guoko gwa thirikari nĩ gũgũkorwo gũgĩkinyĩra andũ aya maragagia mũingĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thĩinĩ wa wonjoria Ng'ang'a wa Njoroge ararongoreria njĩra cia kũgarũra gĩko na gũgĩtua kĩndũ kĩa ũguni icera-inĩ rĩake mwena wa Kino gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngumo ya uramati mwega wa giko na maria maturigicĩirie ya Lucy nĩyo ĩtũmĩte njohe thabarĩ kũmũgenera mwena wa Kino kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtaũkĩrwo ũhotani wa rũgano rwake. Lucy ũrĩa ũthomeire mathabu aramba kũndarĩria ũrĩa atonyirwo nĩ wendo wa kũramata maria maturigicĩirie na njĩra ya kũnganagia gĩko. Mahuti makinya gũkũ tuoyaga iratathi rĩirũ tukaruta indo icio ciothe ciho, akorwo nĩ carton, plastic, tugacigayania thĩinĩ wa kĩwanda gĩkĩ nigetha cikorwo ci ready gũthiĩ kwĩ next market ya ku add value. Nacio irio icio nacio cioko nacio haria tutwaraga nigetha tukahe irio icio igunyo iria cokaga ciaria mahuti macio igatuĩka nĩ irio cia ngũrwe na ngũkũ na thamaki na gĩko kĩa igunyo icio nĩ cokaga gĩatuĩka fertilizer. Alright, tukambia na cuba na tukambia na cuba cia ngirathi iria andu makihuthagira okorwo ni soda kana gukinywa kamunyweso kana kiria kingi makinyuaga ndibei na indo cikicha muthemba tocio ciakinya guku mwekaga atia nacio. Cuba cia ngirathi toguo murona haha, cuba ici cioka haha tucirengaga iri ng'imo uguo kamirenga maita meri. Mwena uyu wa kianda niguo tuhuthagira ta ngirathi cia kunywa mai kana juice kana kiria giothe ungikorwo huthagira. Kamnyamu gaka ke mwena wa iguru wakagarurania ri no gatuĩka kunyitira mucuma kana gwikira mahua kana akorwo gutire ndungi tungika nako ri ni tucokagia haha urona gakathii gaka crash ringi gagathondekwo cuba ingĩ njeru. Right, cuba cia plastics nĩ ũgũtwĩra kahi nĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya cuba cia plastic kana ciothe cikorwo cikĩhanaine na nĩ atĩa mwĩkaga nacio? Plastic kwĩ mĩthemba mĩingĩ, kwĩna HDPE, ĩyo nĩ plastic ĩrĩa nyũmũ. Iyo tuoya tuongania cokagio factory-inĩ igathio igathondekwo iraĩ ingĩ na mĩtũngi ya maĩ na indo ta icio. Heno ĩtagwo PET, PET nĩ gaka ka maĩ karĩa andũ mendete. Icio nacio no tunganagia tugacirehe gũkũ. He mũndũ ũgĩraga nake icio akoya agathia agacithĩa igatumwo mũrĩmo cigathii cie flakes igacoka cie blower nigetha igathondeka cuba ingĩ ya maĩ. Arafu he karatathi tuguo natuo nĩ tuonete harĩa andũ marathondeka indo ta bara ũguo na indo ta icio ũguo, kĩndũ gĩothe kĩrarehwo gũkũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩcokaga gũteo. Ciothe nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩ partner na andũ tofauti nigetha tuka add value. Ona serviette hamwe na carton iria hũthĩku Lucy ndagaga ũndũ wa gwĩka nacio. Icio nacio cina andũ angĩ tofauti moyaga magathi magacithĩa igacoka igathondekwo carton rĩngĩ kana maratathi. Akohe kĩndũ nyendete harĩ wĩra ũyũ wothe wa takataka rĩ nĩ irio. Irio icio nĩcio rĩ tuoyaga tugacirehe gũkũ tugathĩa tondu irio icio nĩ ndukanu nĩ ukora hena gĩkondobia mbegũ, hena mbegũ ya iembe, hena makoro. Irio icio tucithĩaga tukahe
kagunyo kau getagwo BSF. Kagunyo kau gacireaga irio icio kihinyia. Karĩa rĩ kĩgunyũ kĩu kĩna ciumia 2 ũguo rĩ, ti ciumia 2 hena thikũ 7 rĩ, icio nĩ irio cia ngũkũ, cia ngũrwe na cia thamaki. Na kagunyo kau karĩo nĩ ngũkũ icio rĩ, gakoragwo gakĩadd nginya hinya mũingĩ mũno kũrĩ nyamũ icio na nginya nutritional value. Tondũ kĩgunyũ kĩu gĩtagwo BSF larva nĩ kĩrĩ very rich in proteins, fats and amino acids. Hetakata kengĩ tuonaga for example mũndũ TV nĩ yathũka ũkaigua nĩ ate iratũ rĩngĩ nĩ cianyiha handũ hakuhe mũndũ ũkona mũndũ nĩ ate mũcati to njĩkĩrĩte rĩngĩ nĩ wanyiha kana wakũra mũno na njĩra ya kanjĩra tũte icio rĩrĩa mwairogota rĩ inyuĩ na inyuĩ mwĩkaga atĩa nacio nĩ kũicina mũicinaga kana ona inyuĩ he ũndũ mwĩkaga nacio? Nguo ĩrĩa waigua nĩ nini ndĩrakũigana ndĩrenda kũhe mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ ona agũthakara mũno rĩ tucioyaga tukarehe gũkũ tugacithambia tugacoka twina nduka tuigĩte haha nigetha rĩrĩa twina ageni gũkũ moka magerera hau mona kĩrĩa kĩkuo rĩ mũndũ akagũra akoni kĩratũ no kono rũrigi ruorire akagũra kĩratũ kĩu athiĩ ethe ndigi kana tũnyamũ tũnini tũnini ũgakora nĩ kanyamũ kanini mũno gathũkĩte no kĩndũ kĩu nĩ gĩateo so tucirehage gũkũ tugacithondeka nigetha mũndũ mwĩhĩtũkĩrio kagũtũcerera rĩ no agũre kanyamũ kau athiĩ nako gĩko nĩ ũtonga waigua kĩndũ kĩu ndũrakĩbatara rĩ ndehera nĩ ngũkwĩra ũrĩa gwĩka nakĩo rĩu nĩ wamenya gĩko nĩ ũtonga kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Asante sana, mathaa makwa nĩ mathira. Gwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a Wanjoroge nyuma mwena wa Kino nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩko nĩ ũtonga. Nĩ ngatho. Nĩ ngatho Ng'ang'a Wanjoroge nĩ gũtũmenyithia gĩko nĩ ũtonga. Na tũgĩtigana riboti nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ igacĩrithĩtie mĩhang'o ya gwaka barabara cia matũra itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria aikari gĩtangĩko kĩa mĩthiĩre na mĩumĩrĩrie ya magetha mao ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wodi ya Leshaupondo, thirikari nĩ yanjĩrĩirie waki wa kwenjera aikari a kĩandege barabara iria ikũnyitithania matũra matiganĩte na ũguo kũhũthia mĩthiĩre ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Barabara njega nĩ imwe cia tabarĩra iria inyitagĩrĩra ũkũria wa matũra na gĩkĩro kĩnene amu nĩ ihotithagia kũgacĩrithia mĩthiĩre na mĩumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda. Thĩinĩ wa wodi ya Leshaupondo, thirikari nĩ yanjĩrĩirie wenji wa barabara imwe mwena wa kĩandege ikĩnyitithania matũra matiganĩte mwena ũyũ ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aikari. Ũmũthĩ nĩ twahingũrĩrwo kabarabara haha karĩa ga connect itũra rĩa Legetet na kĩandege karĩa gekũhota kũhũthia mĩthiĩre itũ mũno tondũ nĩ tũgeraga kũndũ kũraihu mũno kũndũ ũrathiĩ kilomita kuma 3 o rĩrĩa ũragerera handũ harĩa tũrĩgeraga ndagĩka 3 ũguo nĩ ũtuĩkanĩtie kũu guothe. Ndaheana kabarabara mũgũnda-inĩ wakwa nĩguo gaciraga kũrĩa andũ marathiũrũrũkaga matiga gũcoka gũthiũrũrũka kũnene na ũkĩrĩa transport ya gũkũ ĩgĩa raithi. Barabara ici nyitane tondũ andũ maraumaga kĩanda magathiĩ rũgongo tondũ kũringana na mĩgũnda ũrĩa yatũrirwo kuma rũĩ kinya rũgongo mũndũ batakinya rũgongo hatarĩ handũ angĩkĩrĩra no rĩu nĩ kwagĩa na njĩra nĩ yagĩa raithi andũ nĩ marĩonaga ha gũtonyera. Mũgũnda ũcio wĩtagwo wa Leshaupondo ward na ũkoragwo nyitanĩte na mũgũnda ũngĩ wĩtagwo wa Ngai Ndeithia na mĩaka makĩria ma 50 tondũ aciari itũ magũrire mũgũnda ũyũ mĩaka-inĩ ya kĩambĩrĩria gĩa 70s. Haha hatirĩ hakorwo na bara ngacokeria ngatho athuri arĩa maretĩkĩrire gũtũhe njĩra na maratwenderia gacĩra haha. Mũthuri wĩigweta mũno itũra rĩrĩ nĩwe warĩ wa mbere gũkua andũ na matatũ gũkũ Bwana Kĩmaru twamĩtaga Kaunĩko. MCA wa wodi ĩno Gathũngũ wa Kamau augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhingũra barabara nyingĩ matũra-inĩ ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhingũra na kũnyita itemi ũkũria-inĩ wa matũra ma icagi-inĩ. No nginya rĩu jirani angĩrathire akorwo akĩhĩtaithia jirani ũrĩa ũngĩ na gwa kũhĩtũkĩra na nginya gũtirĩ ngari ĩngĩragereire kuua akorwo nĩ mũndũ wa bodaboda. Rĩu no kuma ũmũthĩ nĩ twagĩa na njĩra ya gũtuĩkĩria hihi mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo nĩ land selling companies matiahotire gũkorwo magĩkĩra access roads. Kĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka nĩ kũrĩa kũnyitanu gũtahingũkĩte nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgeria kũhingũra no nĩ tũgeretie o ũrĩa kũngĩhotekeka gũtigĩrĩra matũra maitũ nĩ mahingĩka na nĩgetha nginya andũ arĩa makuaga iria ta rĩu ndĩna mũthuri ũkuaga iria haha wĩtagwo Maina Kĩhumba
nigetha mahote gukorwo maki access. Ngiribota Inooro TV kuma Kiendege guku ni Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Na tugithi na mbere nĩ atĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩtĩkĩra kũhũthagĩra ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria ciĩtĩkĩrĩtio na ikahĩtũkio nĩ watho. Maabitha a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na ataaramu maugĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ ũgwati kũrĩ andũ ona marĩa matũrigicĩirie, gũkũ magĩthingata arĩmi kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Ni arĩmi arĩa macemanĩtie ACK St Thomas Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga na rita rĩrĩ arĩ kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo maya kũrĩ arĩmi ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na ũhandi wa mĩmera ĩrĩa mĩtĩkĩrĩku, honge cia thirikari na ataaramu nĩ morĩtie kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku wa kũhũthĩra ndawa iria njĩtĩkĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũkoragwo gĩ affect mũno especially mĩhũrĩre ya ndawa kana maũndũ marĩa mũrĩmi areka. Ta rĩu mbura ĩngĩneneha mũno gũkorwo nĩ raura mũno na gũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, kana rĩrĩa kwara riũa rĩnene mũno gakora gũtirĩ na mbura, tũgunyũ tũkorwo twĩ tũingĩ na gũkora kahũa gatirahota kũhũna ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa tũrakoretwo tũkĩ experience for a period of 5 years nĩ ĩkoretwo na challenge mũno kũrĩ mũrĩmi, na tũroka na ndawa ya tekinoronjĩ ya igũrũ nĩgetha ĩhote gũkorwo nĩ ĩrahotana na mathĩna macio mararehwo nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera. Ataaramu a ũrĩmi makiuga atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra mĩmera iria itetĩkĩrĩtio nĩ ũgwati, kuona atĩ nĩ icũngagĩrĩria mogwati manene kũrĩ o, makiuga atĩ mathomo ma mahinda kwa mahinda nĩmo magũteithĩrĩria arĩmi. Nĩ tũrathomithia arĩmi ma kahũa matikahũthĩre ndawa iria itenjĩtĩkĩrie nĩgetha kahũa gaitũ kahote gũkorwo kena market in the outside countries, especially andũ arĩa magũraga kahũa kuna ndawa iria maugĩte itikahũthĩrwe, na arĩmi maitũ nĩ willing kũhũthĩra ndawa iria recommended nĩgetha kahũa kao gakorwo kena thoko. Arĩmi merĩtwo atĩ kwĩna mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa ndawa iria itetĩkĩrĩtio, na koguo nĩ wega makorwo makĩhũthĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ thirikari. Na mũno nĩ ũrĩa arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra ndawa na bataraica itekũ makosti mũno, onakorwo thirikari nĩ ikoragwo ĩkĩmerĩra ndawa na bataraica iria ikoragwo itekwoneka. At least twĩna investors taya magĩũka kũbe arĩmi mathomo na kũmabe solution cia ndawa na bataraica marĩa magĩrĩirwo mahũthĩre nĩ kaũndũ kega mũno. Maugĩte atĩ kũngĩkinyanĩria atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũhuhĩra nĩ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩmi agwĩkora hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na rĩu twambe tume kaunti-inĩ ya Kirinyaga, twambe tũikĩrie o hanini amu ningĩ twacokereria tũrĩ ona kĩndũ kĩngĩ tũkũmathĩire. Muthenya wa kana tariki 31 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni wa Njikũ Njoki, General Manager kuma Milescope Ventures Limited, nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩ wega, nĩngĩtagwo Ngũgi Mũtereba na nguana matatũ cia Juja Farm.
na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali naumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 7 Fahari Homes to sawa. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. na riu kurikia kuigwa mururi ucio no wa kumenyithia riu turenda gutengera kuria iharo-ini na kunegetha tukorwo tukirora njamba cia mathako uria ciregarika na tukiambiriria ciĩgiĩ mathako ni ati timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars no irathie na mbere kunyitithia thinga meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia CHAN mbĩtĩka iria irambĩrĩria muthia wa kiumia gĩkĩ. Muthaki Daniel Sakari uria waranĩirie na andiki a mohoro arĩ kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria arauga mweke uyu wa athaki gũkũ bũrũri-inĩ ni wa bata kuona magakorwo makĩendia iheo cia thĩ yothe. Ngucanio ya mbere Stars magacemania na DR Congo muthenya wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Stadium rĩrĩ macambiki marethagathaga gũkũngũĩra imwana ici cia kocha Ben McCarthy. Niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there, so for the ones of us who are going for a major tournament for the first time tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level. Yeah. Na tugitigana nayo ni ati rĩrĩ kimera kĩerũ kĩa rigi cia regionals kĩratanywo kwambĩkwo mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Irabu iria ciagatire tigiti wa rigi ĩno kĩmera gĩthiru kuma kaunti-inĩ ya Nyeri ciambĩtie gwĩthagathaga. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ acerete kĩrabu-inĩ gĩa Shofco FC na kĩrĩa matongoririe zone kambĩ-inĩ yao kĩharo-inĩ kĩa Wamagana Tetũ Nyeri. Ni athaki a kirabu kĩa Nyeri Shofco magithĩ na mbere na meharĩria nĩguo kweheria gutu thutha gũkorwo mataguthaka kwa hinda thutha wa ligi gũtirihwo mĩeri ĩrĩ mĩhetũku. Nyeri Shofco FC ĩrambatĩrire ngathĩ nginyagia ligi ya regional thutha kũrĩkia gacũmbĩrĩ ka ligi ya kaunti ya Nyeri zone A marĩ ya mbere na pointi 52 makiuga marĩ na ũhoti wa kwambatagĩra ngathĩ oro kĩmera na muoroto wa gũthaka ligi ya bũrũri ya FKF. Twanjĩrĩirie county league na tũkoretwo tũkĩperform wega mũno tondũ tũkoretwo tu namba ĩmwe throughout na twarĩkirie ligi ya Nyeri county na twatuĩka promoted to regional league na twa expect gũthiĩ more than gĩkĩro kĩu kĩngĩ kĩa division 2 na tondũ division 2 nĩ ratũĩka no yagĩkorwo ĩrĩ kuo next season rĩ twĩmĩte gũkorwo tũgĩthiĩ division 1 nĩgetha tũthiĩ na mbere gũpromote youth. Unaona tumecheza county ni season moja hivyo tukipanda, so expectations zetu tukiingia regional ni same tu vile tulifanya county tukipanda hivyo hivyo. Maugĩte wagi wa iharo thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri hamwe na ũrũgamĩrĩri mũru wa mũbira nĩ marefari nĩ mamwe ma marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene wao. Iharo na mwena wa FKF for example
wakora referees matikinyanĩire ikĩro na maũndũ ta mau. Challenges, naweza sema challenges maybe ni challenge nimeona ni kama officiating kidogo. Referee wanakuwa biased sana. But sasa sisi kulingana na structure yenye tumekuwa nayo kupata kutoka kwa mafunzo ya kochare unapata hizo hata ezitubodhi sana, but unapata pia ni challenges kwa some of players. Timu ege kuma kaunti ya Nyeri eguthaka thiini wa ligi ya regional kimera giukite ni hamwe na Nyarifo aria thutha wa ngucanio cia kweherania marahotire gikombe gia kaunti ya Nyeri hamwe na Western United aria maratongoririe zone C na point 38. Hadu-ini Hainoru TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Ngatho Theuri wa Bogo. Na tugithi na mbere ni ati irabu cia muthako wa moko kana handball cia NCPB na Equity cirambikire mbitika cia Super Cup na cia muthako uyu na uhotani munene weekend thiru. Ngucanio igithakirwo kiharo-ini kia Nyayo guku mucii wa Nairobi. NCPB na aria ni wahotani ya ligi nene ya bururi muthako-ini uyu mwaka uyu maraguthire Strathmore na bao 41 na 23 ngucanio yao ya mbere ya pool A. Irabu cia Equity horodo mwe na timu cia thigari cia GSU na Biraru onacio ikĩiyũkia mĩeke ya ikereka ria semi-finals. Mwena wa iretu Ulinzi Sharks tiahote ngucanio orona imwe makiona mweke wa finals na njĩra hũthũ makĩria. Finals cia mbĩtĩka ici nĩ Jumamothi ĩno kũrĩa mwena wa arume NCPB, Equity, GSU na Ulinzi magatitimũrana gũkũ Nyarari cia Ulinzi Sharks magĩtindĩkana na Nairobi Water. We need more teams and more competition. As the ladies teams, maybe it can be added to maybe two teams so that it brings more competition from other maybe counties. The men's teams are very hard, but as I can say as a coach, we play each game the way it comes. But it's super match is just a tough tournament. Na riboti ya mathako niyo yatwe kanya ga gwikira gaturumo ka mohoro ma Inoro miaraho. Mohoro mangi na njira nguhi ni cierikia kwihanda thaa 10 kuria tugucemania ringi ni ngeto ikua wa Boci na ndugathiore mitambo amu tuli na mangi maingi tukuhaririirie ya na wiroreri mwega. For the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459*3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Etha mutarani ũngĩgũteithĩrĩria rũgendo-inĩ rwa career yaku. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. ZTech University, inventing the future. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Nemba Island. All
with return flight and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703-254-254 today. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtikiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia onage akana onangĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Ino ni ceceni ya Inoro TV. By the way, I don't know how you will think about it. Ndikwenda ukwira umuthi tondu ndingihota gwiciria ta ndiratengerera maundu, but I think it's good I tell you. Tondu niwe undehete guku riu ndiagiciria tugithie get away for 3 days tondu tuikuruke Mombasa. Tugubanga Wambui, ndiũĩ niĩ kana nĩ understand wega rĩu ũranjĩra nĩ tũkũbanga, but we had already talked makiri maũndũ marĩa twarĩtie nawe na tũkabangana na tũruni ũcio nĩ ũndũ ũbangĩte nĩũĩ ũkiuma kũrĩa no nginya ũke ũbangĩte maũndũ mothe gũkũ, so I had done all the bookings cia thabarĩ yakwa na mĩthenya ĩrĩa ndĩraikara gũkũ. Ũngĩkatia booking tũtaiguithanĩtie nĩ wona ndũĩ kĩrĩa program yakwa ũrĩa ĩhuana. But let me ask you, twaririe wega and you knew I'm coming here for you. Ni gutakiri ũndũ ũngĩ ndĩreka gũkũ, so my expectations nĩ atĩ tũratinda nawe rĩu twatinda nawe kuma kĩroko the whole day. Niĩ ona kũrwo nĩ kũrio gwakwa nĩ athiĩ ũrane nginya ũrainũkia kĩ nĩ ũrarĩ rũciũ ningĩ the same thing nona, then rĩu okay we still we go. Ni horeirio haha. Ndĩrarĩ toro. Ya, ndingĩhotire gũthiĩ toro tũtambĩte kwaranĩria. Ngai. Ũgĩũkire na mĩhang'o?
Ni kawaida. Ndiambia nyambe de refresh kidogo. Okay. Ndacoka ndahurĩrwo thimũ ĩngĩ nĩkĩo ndahona ndamba kũhurũka na hau thĩinĩ. Na nino ibidi ndirerorera haha. Kaĩ ningĩ ũgĩtigirwo wĩika mehaya angĩ nao. Nĩ mathaa maya rĩu andũ nĩ maragĩbanga na thikũ cia Amerika na mũirĩtu wake. Otherwise Nĩ ngwendaga gũkwarĩria tondũ kĩo njugire ndikũinũka. Kaĩ uma wĩinũke. Ai, ndigũbangĩte gũka kũrara no rĩu. No gĩũke ũcoke ũthiĩ tũtonanĩte. Ndigũkiuga nĩ ngũka mũthenya ũrĩa wĩ wa. Aca nĩ wĩkire wega. Nĩ ingĩiguire ũru mũno ngĩiguire ũkire na ndũranjeterera. By the way, ona ngĩũka ũguo ngĩciragia nĩ ngũkora andũ ndigũkora andũ. Ndoka ndaigua ningĩ ndanogerera ndamenya njikare. Ningĩ no gũgũbataraga mũno. Ĩni ngĩrĩ haha. Yes. Rĩu rĩ. Macaria rĩ. Nĩ kĩrathi na mbere. Kegwire Macharia. Mũndũ ũkũra ndatungaga wa andũ. Baby. Wow. Dude, tumekuka. Guy, newe. Maybe akweli anga ni kiaru muno. Tono ni urajera re. Nimeonete leo. Umejiangalia vizuri kwa kioo kweli? Oje, maitu. Ona disima. Rugo rikaraga. Tondu are mena mbeca. Namo. Gina wake ruha. Kegwire kanyima muiru. Wangu. Yani ni gwithamba ogicagi. Ndu ri undakeria othi kari. Wi mundu wa Nairobi. Wontao. Nore kegwire. Ni ndirigo tari kana kamia ketatu. What kamia ketatu kana kenge. Oria ona gakithatha iyo gakarumbu iyo wega. Ndiratikio. Bado hatiri ndonete. Nina manegwa na maundu mangi marena gukira maya. Kona maundu mangi manene fiu. Kai. Na guku ningagera. Watha mokiko. Watha magoko ru tugithie gwito. Of course. Of course. You're smart. Thank you. Na mwega fiu. Pito karuge. Ha? Tu ide karuge. Nigiro no kuruga. Kore datia. Who am I to say no? That's fine. After you. Sawa. Hey. Ne kurugete gastiwe. Sasa tumenyete kulia nake. Napole na gato. Wow, what a nice kitchen. Hai. Ndio ore mo kuruga ta deika. I mean, kuhora nguo, kuruga irio citu ithuere. Na kone mwana ugikoragwo nake gikiuga ragituo mucii nigetha ukirere mwana ai. Now, ntiguo mirorere na muici enyu haha. Okay. Kile thina. Ngage thukome. Ngithiore cai. Tigane naguo nikawati mihinge. Okay. Ndikorega na tu issues tulikuwa wira-ini no ni maundu ngohota kurekebisha. I mean, wira ni wakwa koguo ri ningumenya uria ngwika.
Joan. Nĩ ndĩroka. Nĩ ndĩ wahinga wĩra mathaa maya. Kauma kũ? Ewera. Wa wĩra-inĩ ithaa rĩrĩ ũtukũ thaa ta ici. Tamba ikare haha hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩ kũnoga. Nĩ kuonania nĩ ũrathũkũma. Ũngĩroka hika ithaa ta rĩrĩ nĩ kuonania na mbeca wĩnacio. Ĩtiguo. Na tondũ nĩ ũrathũkũma-rĩ, ndĩrenda wĩkĩre kĩama tondũ rĩu nĩũrakĩingĩrire kĩrathi gĩa atumia. Ai mami, ciama ici cia atumia? Ĩni, ũrakĩgĩire mwana. Ũkũgĩa mwana rĩu wĩtĩkĩra kĩrathi gĩaku nĩ gĩa atumia ti gĩa tũirĩtu. Na kĩama nĩ kĩega mũno tondũ nĩũrathũkũma nĩũkũhota gũ-save mbeca ciaku ũgatwaraga kĩama-inĩ ũkaheo mbeca njega na ũkahota gwĩteithia. Ona gũthiĩ ũkĩheagwo mbeca ũthiĩ ũkĩheagwo mbeca ũheo mbeca nyingĩ ona one ũkĩgũra kinya kĩana wĩyakĩre. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu wa gwĩciria. Nĩ ũrute wĩra ũmenye ũrĩa ũkũbanga mbeca ciaku nĩgetha wĩteithie tondũ wĩkĩrĩ na mwana. Na nĩwakĩmenya wĩthĩ nĩguo ũkarĩa rĩrĩa ũgakũra. Waga gwĩteithia thaa ici ũmenye wakũra nĩwakorwo na thĩna mũingĩ. Rĩu koguo wĩbange kuma o rĩu. No nginya nyingĩre ici cia atumia? Ĩni, no nginya, kĩu no nginya wĩingĩre gĩa atumia tondũ nĩ cindeithĩtie. Niyo cindeithĩtie nĩndĩramenya nawe nĩ cigũgũteithia. Rĩu koguo no nginya ũngĩingĩra. No nginya ũkũingĩra kĩama. Na mũndũ ndahinyagĩrĩrio ũkwambĩrĩria kwĩ-register no kwĩ-register $200. Ũsave mĩeri 3. Wasave mĩeri 3 ũrĩheagwo maita 3 ma kĩrĩa wĩnakĩo. Tũracemania Saturday, rĩu koguo Saturday ũkebanga tũgathiĩ nawe. Ai, niĩ mami. Nĩ ũkũingĩra kĩama. Ici cia atumia. Wenda cia kĩ? Kaba save ici cia bengi cia ciana. Aca. Ngamusevera o wiki kana o mwezi o mwezi. Ĩndĩ kwa nĩ oimire kĩrathi kĩa tũirĩtu rĩu gĩa atumia. No nginya ũnyitane kinya na atumia. Na hau kũingĩra ngurubu-inĩ no ho kũnyitana na atumia acio. Na ũgũthiĩ ũkĩmenyaga ũhoro wa mũtumia agĩrĩire gũikara atĩa. Sawa. Ũthiĩ wĩbange. Sawa sawa. Ingĩkũhoya atĩrĩrĩ, ona ũkĩrekebishaga wĩra-rĩ, geria kũmenyerera ngoro ya Njoki mũno. Na ndũkareke Ngoma agũcerere. Tondũ mũndũ nĩokaga etuĩte mũraika na mũrata na tũmaũndũ tũheo tũingĩ na tũmaũndũ tũingĩ twa gũgũkenia gũkũiya meciria. Na hihi Njoki ndangĩhota gwĩkĩra ũrĩa ũcio aragwĩkĩra. No nĩ ngwenda warĩrie Njoki. Njĩra thĩna waku nĩkĩ? Njoki nĩ thikũ ici nĩatuĩkĩte kĩgũta mũno. Ti kĩgũta. We nĩ ndakora itheru ndatugwo. Nĩ wĩra wa wariara. Nĩ wĩra wa thikũ ici nĩmendethiaga wĩra. Nĩ aregire gũka wĩra kũrĩa kũndeithia. Rĩu angĩkorwo aroka agaturio ngoro nĩ ahikia acio mekũrĩ. Kaĩ ũtangĩarĩria ahikia acio ũmere ũyũ nĩ mũtumia waku nĩgetha at least ona kĩagĩe nayo confidence. Nĩ moĩ ũguo. Moĩ ũguo na maramũturagia ngoro wĩ hau na ndũngĩmarĩria. Ĩra Njoki atĩrĩrĩ. Atige gũkorwo na attitude mangĩ. No mĩa ahiki nĩ mairanaga tondũ ona akĩgeria muonie ma attitude moru rĩ ona nĩ mekũmuonia. Aca reke ngwĩre hena different ya ahiki arĩa me wĩra-inĩ na mũtumia waku. Hau hena ngũrani nene mũno. Wagĩrĩirwo mũ protect 24/7. Na angĩkorwo ena issue nayo no ngorwo ena attitude tiga kũreka mũ defend kũu wĩra-inĩ mwakinya mũciĩ ũmwĩre ona nona ndũnangenia. Cenjia hana na hana hatirathiĩ wega. No ti mbere ya kĩrĩndĩ na kũnja. Na kũnja. Kegwĩre ma. Tamaka gũtirĩ mũhiki mũkarange. Gũtirĩ mũtumia mũkarange. Ati ũgũthiĩ Njoki ti mwega. Anga hena ũngĩ ũhana kana ena ahana. Kana angĩkorwo Njoki atangĩka no thikũ igĩrĩ. Na akorwo after something. Ũgĩciria ũgĩthiĩ kũrealize ũguo anga nĩ wateire mbaũ-rĩ. Ĩgakorwo too late. Please. Nĩ sawa. Geria mũthuri niwe ũprotectaga indo ciake geria nĩgetha mũhe at least feel nĩ wa bata. Na worore mũciĩ. Nĩngorora. Ũitherũ ũrĩa mũciĩ tiga.
Mĩtĩ nĩ ngũkũrwo, mĩtĩ nĩ ngũtemithia, reke ndure. Oh, thank you. Njoki tabo ikare haha hanini. Rĩu rĩ, tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, nĩngwenda kũmũtigĩra ũndũ ũmwe tu. Mũrorane, mũcayanĩre inyuĩ rĩ. O mũndũ arute wĩra wake, tondũ mũciĩ wĩna bata. Na mũtige kũrora mũno mwena ũrĩa mũirũ, geriai kũrora mwena ũrĩa mũirũ. O inyuĩ rĩ, macaria. Sawa, ũmenyerere Njoki, nĩgetha nake ahote gũkũmenyerera. No waga kũmũmenyera ndekũhota gũkũmenyerera. Ũmenye kĩrĩa ũramũhe nĩkĩo egwĩka atĩa, ekũmenyerera. Na nĩkĩo egũgũcokeria. Na ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩmwĩra. Twaigua mama. Thegio, mũthũka gũtũmetia. Nĩ sawa. Kwenda ihinda rĩngĩ ingĩũka at least ngore kairĩtu gaka gegacanjamũku ũrĩa ndĩmũkoraga. Nĩ sawa? Sawa, Njoki. Mũkinya harĩ? Ta, mageithia? Nĩ ngũgeithania. Na mĩtĩ ndĩgakũhe stress. Ĩyo nĩ njũĩ nĩ gũcuria. Bye. Today? Come on. Nĩũretwo nĩ mathi. Nĩndaigua kana nĩ tũigua. Ndũrĩ kana nĩ waigua tondũ nĩ ndaigua. Nĩkũkũ ndĩmesikia. Ndũrĩ. Una beta eno. Ndĩrĩ haha tũnegethegemia kĩara. Tazo mini. This is my engagement ring. Itugo. Nĩũrĩ. Maũndũ macio tũkoretwo twĩna mũrĩ. Ũkĩmathire. Ũnĩ we nĩ ũrahĩtagĩria tini. That's the past. Muone mathira. Tuanjie upya. Mipango ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ nayo. Tũmĩtindĩke na mbere. Yes. Na gĩgĩona gĩcoke nyũmba ĩno. Are you ready? Of course I'm ready. Me too. Okay, ready. So, we'll take care. No more fights. Ndio kuna waendo leo. Tuko. Anyway, whether nigire gode haleria. Na client guthi yako na. Nego. Sawa. Kena baby ba. Kwenda atĩa ũmũthĩ thaa ici? Okay, do this. I had like 2 minutes. Ngũkũhũrĩra. Ndĩrakũhũrĩra thimũ nĩkĩ? Wambus. Yeah. Ũraigua ta mbia iria? He handũ ndĩracenda so urgent. Na si thimũ-inĩ the better. So no gũtũma. Jede, I'm tired. And enough is enough. Allah? Yes. Ndiwe na guts. Imagine. Hau nĩho nginyĩte. Enough of what? Nĩũmagetie. Ũgũtũra ũtetagia mbia nginya rĩ? Ona we ũgũtũra ũrĩaga mũndũ wene
Ginyariria nie mwenyewe ngeendera. Ona nire urake ginyariria ngega stop. Gekeatiriri. Now the ball is on your side. Wewe ni masali okwira, wewe ni kifi okwira, wewe ni mutumia wake okwira. I don't care. Allah, listen to yourself. Yes. Ndakoni hudiraria. Ekore okwenda. Nimechoka. Umenichoka. In fact ni umenichokesha. Na ndo thaicire wena marwa mawe kwara wothe urenda. Uti undu kumakia. I'm a grown up woman, sawa? Hey. Ukiria kife. We kwa masharia wari mwana. That's the way we grown up, right? Duramenya what you are messing up with. Duri ona na idea. Ona wiro yu tukono kimenti. Okomenya DJ aka boss lady. Hey, guess what? I'm ready for anything. Sawa, ndokona toranyi na inyanie. Nyonete maige nyonete andu ingi so we hatiri kundu kunene ungindwa na hatiri ndungijika. Read my lips. I don't have that time. It's me and you. Eto kuona. Tuone no kuhuma mbere. Hey, watch out. Nyoko mayanie na were no kerimo. Na ndokaige dia kwendire. Ura siria no amakieni ni atia munene angika. I'm sure kindu kinene kiria angika. No kuhurira mutumia wa masaria. And I'm ready to break the news. Digweterera. Ai, owai karaka ndumirambia. Jikiro. Ai. Doesn't work that way. Unakeneo kamuno. Magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa bicori kuma Nice Rice Millers mwea we muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Onde at 30. Jetago Alexander John Mtume. Mahinda maya nidra celebrate miaka 30 ya uini uria Ngai ekire thiini wakwa. Kuma o matuko-ine maria ndakoragwo Joy Bringers ngihura gita. Ginyagia mahinda ma na mahinda maya tugikongwira John de at 30. Ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole. Na ni FM Jagaman. I will be there. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tuina andu ogi muno magi convert economy ya Kenya
kuma haria riri mangiheo mweke the next 6 months Kenya ingĩkorwo first world. Muka mwatuhura rithathi mwatuna maguru mwatuhura mai tukwaga kugia ruo cura guthukindo niki ciana icio ni cireyaria ikuiga irenda guthikiririo tu koguo ni mathikiririo nigetha rucio rwao rukorwo rwi rwega. Munene muiretu uyu riu ni muguruki arauga arenda kuonana na baba wao ndwikwaranĩrie na iretu mutware athie akone baba wao. Haya uka hindi ingi we urari hakuhi kuguthwo ni ngari na hakuhi unike maguru githungutha mbura-ini na thaa ici uria ndirona urenda kuguthwo ni ngari. We utigirire ni wera Shanti akunengere bagi yakwa na utigirire indo ciakwa ciothe ni wacibanga hau na mwendwa ndugatige uniform yakwa. Hello? Yes. Sema. Dari hakuhi ukwendaga atia? Tondu ndiri na namba yakwa ya thimu. Menye ki? What? Yes. Babe, anadeshiria atiriri. Tamano uyu wao na thimu. Ati? Hebu shika simu uangalie nani amenipigia. Niki ekwendaga? Uragira niki akwenda andu muhurire thimu onake akwire uria njira. Tondu akwira atia? Yani no ujike uguo surely. Babe. Usiniite babe. Come on. Ndukajite babe. Thikiririe ki? Please. Thikiririe ki? Mwiritu cio njira akoretwo akenda kuhurira thimu akenda amenye uhoro ucio. Thikiriria, okay? Maundu ti uguo reciria. Ti uguo ndireciria niki? Ti uguo ndireciria niki? Nyina wa mwana ni wakoragwo akimenya ithe nu. Mwiritu cio no akora kiguruka kinjira uguo. Babe. Ni ngoretwo ngire twarie nawe. Twariririe ki? We talk about what? Uhoro uyu. Okay, ni wega ni gikwira riu ri. It has happened. No ni wani ndiraelewa ni ete kurathi na mbere tondu wa riri. Please. Ni kwanza daima ati maundu maria koguo that means maundu maria mothe urangeragiria haha ri. You knew what you were doing. Come on. Rutiria tu ukite mwana tutietikanirie tukwajia fresh na maundu ma tene tumariganirwo. Come on babe. Tuiguanira. Yeah? Maundu maya ni ngumenya uria nguhandle situation ino. You handle what? Ni mwana ndiko muruta kumurutanga. Asha we digira. Murushi ni ndona tari biashara yitu amurikite. Biashara ndoi. Come on. Biashara ni wera mwikirire nda. Cool down ni tukwaria, sawa? Abahoreria marakara. Sawa? Come on. Boyoshi gale. Babe. Come on. Tigana nani? Tigana nani? Come on, please. Niki, wewe. Okay. Wewe. Come on. No, è che tu parli di no? È che Ma tanto stiga hodi. Ora ti food di koruga ti ka hodi ma oi. Ti hodi ri ane. Ti ka
Nĩũkinyĩte stage iũima okay nĩ kũru kwĩna ũru nĩ kũrũa mararũa ũima nĩ mekũragana ũima ũka okorwo ndũthiĩ ũka mamu thengiũ ũka coka okorwo ndũkinyĩte stage twarĩrĩrie kĩ aya marecidania no manitishe umathiginya at the end of the day watanitafuta matijue ni Babe. Oi madada ndagũthaitha ndũgetĩkĩre kwĩgera ngeroma thumu ũcio ũkoragwo wĩ mũrũrũ itũtirugire mĩciĩ andũ matikeyũrage ndagũthaitha madam wĩra wakwa nĩ gũgũthaitha maũi ĩtĩkĩra tu uma tu madam mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama kai mũthaithe mwĩre ũrĩa mwĩraga marĩre itarĩ ho kai madam nguga ume ũi kai nĩ koma nĩ kai ũi kai mama nĩ wekaga nĩ kai gũkũreke ngwĩre megũtigĩti hani ũcio agĩkoroga nĩ cikoiraga bako macaria nĩkĩ gũkũ kũu thĩinĩ na ndaigua taraga biciko irakoroga ndawa Joki nĩ ũretwo nĩ mami wanyu harĩ kĩmweka ithe ndiatiga mwĩ sawa ndagĩka na 10 nĩ ciathira nĩkĩ meka niĩ ndiũĩ nĩ ndaigua makĩgamba Joki hingũrĩra reke ngũnyitĩre no mamu nĩgetha kũigue nĩkĩ mweka atĩ kũnyua nginya ndawa niĩ ndaigua ĩkoroga nĩ ciko kũu thĩinĩ mami ndaigua ciko ikĩgamba tapa imutie nginya onani masali tapa imutie thiĩ apa imutie na hapa ndimwarĩrie Joki Niki toka aturenda kwĩrũra ndagĩka cigana hayo na inyuĩ mũtarĩ thithi wa maũndũ mangĩ nĩkĩ kĩũru nĩkĩ kĩramũgia macaria Joki nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũndũ tucio tũkwaragia ma handũ mũiguane nĩ kũrũa ithe tũtiatiga tũiguana nĩkĩ gwathiĩ mũirĩtu ũcio araiga mwana nĩ wa macari atĩkĩ mũirĩtu ũcio araiga mwana nĩ wa macari niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ ndukanĩirwo this is too much tabai mũhorere tatigai rĩu ndeto ciakinya hau cikwenda kwarĩrĩrio kahora Joki tahorera reke ihoro twambe tuhorere ngoro cianyu igĩe na thayũ irikĩre nĩguo Joki ndirona ta ngũikara asa abohorere ona ngoro nĩ ũgũthiĩ ti thaa ici nĩguo ũgĩthiĩ tũkorwo twarĩtie na njĩra njega
Nĩguo njoki. Ni mam ndirona ta gũikara. No ndũngĩthiĩ na bara ũkiriraga. Ikara tu tondũ ona niĩ rĩu ndigũthiĩ nĩ ngũikara. Tuikare ũmũthĩ nĩguo twarie. Nĩ sawa? Nĩguo. We Wambui. Wewe. Nĩũra mũthemba gani mũrauta gũkũ? Ciĩko ciĩko indo cia wĩra kaĩ mũthamirie ofici? Niĩ njokire ũguo rũcinĩ ndakora gũtirĩ na kila kĩndũ. Gũtirĩ laptop, there's nothing, gũtirĩ file, gũtirĩ ona handũ mũndũ angĩambĩrĩria. Ndahũrĩra Wambui thimũ, ndangĩoya. Kũ? I don't know. Nĩ ndioĩ. Niĩ ndĩrahũrĩrwo nĩ clients makĩnjũria maratathi mao meku na inyuĩ we gũkũ no nyĩmbo ũrathikĩrĩria. Wambui nake athire kũ? Nĩ ndioĩ kũrĩa athire. Ndakora ndĩmũhũrĩire thimũ na ndanajoera. Na cia laptop cia wĩra. Haya. Ndũrĩ na news. Nĩ Wambui ũracikurire ira hwainĩ. Na ndingĩramũstopire. Rĩu wanjũria kũrĩa aratwarire rĩ. Ndioĩ. Nere aragarĩkaga muotie. Yani mwaheire Wambui freedom ya ofisi gũtirĩ ũndũ angĩka. Oria ihuria mwĩra. Oria ihuria mwĩra. Rĩu rĩ arandakarĩire. Tondũ niĩ personally tondũ nĩ my friend. Ati nĩ tondũ ndĩrarĩ na baby daddy wake. Ate? Yes. Ndiũ kana arecege nĩ ndĩramwenda. Kana ndiũ ni. Rĩu tondũ rĩu ũngĩkĩũria ciũria rĩ no age gwĩcokia. Ate baby daddy yake. Yes. Que ihuria gababa. Todo. Mwana ihuri uno. Let me break the news to you. No ikifyore ukago print. Huko. Ndio wa mwana. Ndio warokiria rajuria horo wa Wambui. Mimi nikamwambia kila kitu. Nikiwa maka. Kana. What? Ikuna tiaga mũndũ. Hey, rĩtiagaga mami na rĩtiagaga kĩ baba. No amenyeire kũ kĩndũ ĩyo. Ati ndamenyeire kũ. She's my friend. No wajĩrire. Na rĩu rĩ, I thought the baby daddy because nĩ makĩrĩ ndũgũ rĩ, I thought we are friends. Rĩu niĩ ndaria nake arandakarĩra. Who am I? Niki. Na ondo ara handũ. I'll tell you more. It's getting hotter and better. Nĩkũngĩndwara rĩu nĩ ũgũkĩmenya kũrĩa ngũgũtwara brown skin girl. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Thikiriria. Were uthie. Maundu ma urandehera haha magotoma nduka yako ihingwo. Baba wanyu no akorwo akugurite haha. No ningi macini ti njega. Koguo ndingiguteithia. Ungenda kwigwatira ruta rugambi rwa thimu yaku ukuhihinya *812*790#. Ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Wikatia. Nikuigua igoro. Ikwenda siulia nini? Na menya davia wiri na ndakoga ndaigua kindu madiraga biu. Ugora ni uthiete wanjure ni kitana tina menya tina thie. Gitiki undoka kumenya niki toti kawaida. Tukia kihura thimu. Ni hurire no ndunoya. Mani ndaigua ndatwikira nda uri muhua. Ndoka ihenya nikikio kai kaigwa ya tekudagati na undi mwana hanate na makumapite nimegwishirige ndokoronire undu murutuko kama ndinde igwa dama kama Kora ni anagira thimu kwa mutumia wako isio etikana cio ana irekire wega toni aramenyire na mero ndara murigo munene ndariga ngamwira ati murekire wega hau urathakire ta Mesima hau ni fia kama unachanga na gomisete riu ndiki by the way agora akuire laptop urutire wira muci kibwiraga we mwende uthagira hakiri muno riu ri ona we ndukaigua ina thina hari wira-ini ri njiri ni kuruta mawira mau mothe ndukaigua ina thina no ni kwendaga ndirabanga wambere ra tukomba tuthii tu photoshoot yeah we need this arafu I'm thinking next week but one of not to gachere ka relax nigetha te introduce na cio cia mbecithire nona
Nigetha at least to relax. Tension then utijega. It's not good for the child. Dure. Hena mawira gweta marike na ihenya todo you might need some money. Ngafatala besha muno. Nigetha utiko. Ekatuma ututu. Na still ndrejiragia mono yuto ndegushiere ku kanyumba gaka. Ugathira ta 2 bedroom ogwa joke gwandikira mwiretu wa wira. Ni ndizenda ukona ma stress regi. No. Digetekera. So ikachirere abone laptop negetha digeda set mawira na thina na mbere joke fange mubango ucio. Actually photoshoot traffic next week no relax ma. Matika stress ishi. Sawa. Come on. What's laptop na tiji hudhira ngemoni yakwa ni moni ya mwana. Asha. Ekatire negushoki. Hudhira isigi siku. Negushoki ni umuthi tondu hena oda nene muno. Ne oda no ginya ndimekamilisha umuthi. Ni agava nama. Una riu digida gutetera tayo mani. Abone negushoki negukana jihoine. Yes. Kaza kiri guku. Chiko. Henya modende siga flash wo hamti. Tiga nejo ciego utakiumita nyumba umuthe ndirakio biu ndehera na ihenya nigetha riri ndije kora nyamo stire guku kaicieko ndorikira nacio hoe please mama tujitikirie umuthe tuma mareke vitu nacio umuthe nigetha wira ucio ona nigitete kiria imone icio cia saibe hau kando gicietete cio kicindeithia wira ucio nona rudingi hota itare na nyamo cia wira manegera tu ni kukoreha hoine wira ucio wathira ni uguo nigetha nginya tukiona mbeca cia maundu maya mothe ya we haguhi tigiti hanini muno mbeca kutaigite mbeca cia mwana. Yes ne savete but I need more money nigi maundu mareko nja nibangite gugwikira ma Asha teo je vandamenya ni maige vi how drawing road bedroom oigira ri we how ya makeup how be oneho shire drive wigite ko uko hapo ndani ciothe cia hugo sare kiti cio joke nigetha trekani Asina nisio na na ruwe besega dira kwiraga drastic fitaro muthi hoine by that kenda obesha ero by the dali kanino ndagukuria niguite nigukuria ebethe ugire mwana tukamwita atia tutia fangi tutia kwirite atia Jaden leo tiriega ni ndiro ndo mwite kife ucio giro gwitwo kife na baba wao wanyita ngwire we pwagu alipata pwaguzi no wanyita mwikina yoyo na dogesho no kokehena ni hao gote modero ni yako wecire ndikamenya na ginyokajia wekireria kuma mothe photoshoot icio 2 bedroom agado takataka icio ciothe hurira kibethimo ndikara kuria kwina biashara cia koriki kona kabisa tikane hanini uguo ungera na thini we muria ngime masa biashara ya andu marakirutithania batona ona kwa biashara kegiro no gukorwa kinjira asha riu ri icio ingiri cirari riu ici ri ici ndirakorire ringi aratumire ira rucini na hindi yo ni ndiramwitia nginya tutige kwari horo sana ni ndigwa nginya taingi huruka witikie mundu ni akoragwo ni uhoro riu nini tugutigana na tondu ti ndokire ukinjira ndige guthie anga ninjigitwo wega anga ninjikite atia kuigwo wega niguo kuga mundu ekage maundu maria arenda asa Hi guys,
Tena hapa ni Njeri aka AJ. Kuna karibu boss. Nera wagite. Namanya ni keep busy. Ni kumenya ni ukora indo icio quick. That wambo. Thank God. Kyo tarajira ni thegi tondu no hari cover your stuff. Thanks so much. Tigana mashini. Ndirakenda kuruta wira. Actually, tukanoge boss haha. Ndiwa kwira atia. Nwa mufuta wira. Neguri ere. He muri utari meri we mehetuku ni urehetu mushara wothe? Wothe. Mothe mweri cigana? Mothe ni mweri 3. Okay. Koguo no to sign contracts. Hatire na thienda. Nduri ukihora mathabu re. Nitangure habia cigana muthenya. Yani urende kunyongerera musara. Thanks so much. Ngure habia cigana? 35 divided by 30 kendo ngiri na meri o muthenya tuko. Okay. Nduri. Aya. Ndono kana karamu urenda to sign. Nisho ni mushara waku wa mweri wothe. Thank you, sir. Uma. Yes. Sir. Umagara. Niti ni data morika video. And I Jerry, this office. Umeonagera we hanene. Ndikana kuone ha. This is the only job I Mshinashi have. wanyu no abo iginya ko jiido. It's over. Umagara. You are boss do gonna tani. Ndukara. Tume kovera githuri. Boss, I know you're joking, eh? Gorilla di mofta de cocinare. Boss. Okay, tío. Naruto. Weka atia? Aya, kaire tumeko. Let me think about it. No, you don't have to think about it, eh? Oya uba, niko kurihira. Wakinya ndikuriha. Sawa? Kenyone ni atia tondu mamu ndari arathi. Kenyone ni atia? Okay. Wewe ni bojira, sawa? Haya, poa. I love you. Sawa. Sio ni mashali. Alafu aranjira ati ni gatiri tu ri arenda njinde muteithie wira. Good. Ni nikio kiambiriria gĩa gũthondeka mũciĩ. Ati good. Ite gũgithie. Tondu we ngoro yaku irenda atia njoki no tari uria twarĩtie. Ni kundu kuwaga ndaigire kwa nogia biũ. Asa. Angĩkorwo nĩ ngata irĩtu rĩ nĩ kuonania unake na bata nawe. Na nĩ aracaĩra kĩ? Gĩkeno gĩaku. Thutha wa maũndũ marĩa mothe arangereirie. Asa njoki. Mutumia kũgĩa mwana nja. Mutumia no thondeka. Ui maciaragwo igana. Maciaragwo igana. No we niwe wĩ mũciĩ nikio kĩna bata. Na we niwe njui. Acio angĩ ona maciarĩtwo na 10 tigana na ũreke maciare. We niwe njui wĩ wa gũkũ. No arandĩka message. Thiĩ tiga kũmũinamia ngoro thiĩ tu. Alafu mutumia ni ũcokanagĩrĩria mũciĩ. Mutumia ni ũnyitaga mũciĩ wake njoki.
Nyako nyina wendo fiu mauduma mamwehereri. Muhe hinya musapoti na njirere yothe ukuhota. Tukiragiria maundu maingi muno tugigakinya ha tukinyita Njoki. Ewa, ni ngahota kurikanira maundu mothe ajikite. Na mahoya na kurekanira meguthima githarukaga. Njoki no yatumia mona maundu maigana atia we. Ni hari wonete maingi gukira mari ni nyonete. Ni uri wareherwo mutumia nyumba. Tabihe hinya kairitu. Oto tikuhoya ureherwo. Musapotiri thaisi aronia fiu ni aherete. Sawa. At least tuhe time hanini twarie maundu mau. Atiri na thina. Sawa kende hariri. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people for better. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ nĩyo ENT, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, kansa ya nyũngũ ya mwana na fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo kĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno, kuma tarĩki 4 nginya tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ, na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care na insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722887596 kana 0728317466. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni ceceni ya Inoro TV. Ati Ngai we watu kurathima mundu nduraga umekaga wigiga we niwe warathimire mutha onare
rekera bwo rukinya hau ngonyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Nairobi guku ni gwa Sakaja na ndugamite ri ni huruma ari othe mana oka guku huruma ni mwamenya riu ndi huruma na tukite nigetha tuthome maingi megie iungirwo ati we kiara kiria no gikoo gikiuma kindu kiegari no witikie ehi we wikaga atia na maboga maku manaru mairio maria watigia ingikwira ati no matuike becari no witikie nikio tukite tukanyitania hamwe na murimi witu mwite bwana Kim uyu ni gukorwo agitutariria etagwo Protein Master ni gutigira ati nguku yaku ni yaria wega ng'ombe yaku ni yaria wega ona tiga uguo ni undu wa fertilizer ya kimerera ni utuga organic igakorwo iri thiini wa muci uyu tutietinda haha cai na karara ndenda tuingire kuo tuthomithio maya na mangi maingi aingi manaigua kindu gitagwo BSF ino BSF ni kuga atia ona nie ndigukwira tondu Kim no gututariria maya na mangi maingi tuganire hamwe twaririe ati Ngai we watue kurathima mundu twaririe we fiti na heriga jambo uhoro waku bwana Kim wiriria haha riu nigetha wambe utunyitie ogeni he gucia ndokirwo na githari haha na githari kia mucere tuboga na tunyeni yes ngegia mwiroreri utunyitie ogeni no twire guku turi niko thengio muno ni njitagwo Kim ngoragwo kambuni ino ya Protein Master uyu niguo wira witu twenda kuhuthira giko giki muteaga twagithondeka kindu kiega makiria kigumuteithia hau mbere mere haria turugamite to mahota gwiciria ati ndamira twi huruma mone tari itheru nima tukoragwo location itu ni huruma Mathare niguo tukoragwo twira andu a Mathare na andu a bururi wothe ona kurorereirwo giko-ini giki ri mbia no tugicenjie tugithondeka kindu kiega bas na tondu rugano rutini ode na rugo ri ndenda tuingire guku nigetha twambandiririe hamwe na bwana Kim atutaririe maya na mangi maingi Kim tongoria na ni ngumithio okay asante sana karibu sana tukuingiriro haha good karibu Protein Master niguo twitagwo nice haya aria ngode twambiririe ni tugwete ni tukwetagirwo horo wa BSF na thutha witu ni turona maundu maingi maria meko na ni njo tuguthi to details o kindu no ke twambe tumenye atiriri BSF ni undu wa shushu ria wikarite thiri tumutaririe BSF ni kuga atia niguo yes riu BSF ri ni short ya kuga Black Soldier Fly Larva okay ndio agiko to kuga atia no Black Soldier Fly mete nikikiu negi bas negi na kitu haha na negi tari ya kawaida tigi cia nyumba okay negi special na niyo twaririo mothe arimi aingi aria marenda kwambiriria urimi uyu wa BSF kana kurima ngi ino hihi mekwambiriria ati nigetha mundu uge ni ndambiriria urimi uyu hihi utuike commercial kana ona ugiteithagie nguku ciakwa undu wa mbere ri and the main thing turaga ri ni githomo na iyo niyo speciality to ithui ta kambuni tudaga na training na consultancy na guthondeka nyumba riu na kwendia mbegu mwakire waku wariria turoga ni gwakira ngici tugirwo gwakatia structure ya BSF undu wa mbere ri tudaga ikorwo muthemba wa greenhouse no undu wa factors turoga ri turoga temperature turoga kindu kitoko humidity turoga kindu kitoko lighting turoga ventilation ati gieno twenda ku mimic the nature iria cikuria nja twamirehe guku nyumba-ini ino ri ndikaiguita ikundu foreign igwe I'm still kuja niguo hete commit tumige tukorwo na netition ndirona haha no tutaririe cuma ici turona guku na everything that turona hi no nyende gucita uko ciothe in general ni kiki twi nyamu ici twitaga love cage ici murona thutha wa kwari ici nicio nyumba cia ngi hatu cinyitagira tondu ngieno ndende korwo age ndende kome capture no azin kome trap hote commit na hote kureke matumbi no to ku move on with it gieno ina less nini muno less one is between 7 days ginya 14 days egakua so gieno no mako utake care wega very fast na netino to neti ya kawaida netino mesh yayo ina gauge yayo na light era allow thini ona ungimerora thini kwene tingi ciragwa thitu citaga dropping kuria gishi kwa shikomba kuguguo at least for more surface area haha thini ri henya muntu itaga pupa trays shiri haria tutaga kigunyo kiria ri kina cycle kiumaga itumbi gegoka larvae gegoka pupa pupa adult negi nigikare kitumbi so pupa yori nyo tutaga mweno yoge tukamegeria ha thini
ha ile tishi mweno yo mwere nicio cikuite pupa icio ro pupa yo kwa ikuite egi hau thiini so after 7 days ika emerge igatuikagi yatuikagire next hena container egi hau iyo na tumetaka container ya attractant attractant ni kidu kile kiuru as in kinugu the purpose ya attractant ni kunegerea gino direction tariu gaka ke haha gaka ge gukua gita cigana na muguikara ihinda rigana nigetha mugire ureke tucenjie twikire kg ino imwe ri ina capacity ino hete gukua between 6 to 8 kilos cia pupa no hete gukua hau alafu after every 14 days tugacenjia ongerora guku twena record twandikite record dicire ni cia kumenya kiriti kiu ndagikirire na to gwikia kiriti uguo o kiriti kina code yakyo kwena 1A 1B 1C ukamenya 1A ndekirie muthenya fulani gamehe thiko 14 ukamenya muthenya thiko ya 14 gokadute kiriti giakwa ndiwona shero na shero icio nditigute shero icio ci rich in calcium no ci there uguo ningi ucikirie guku na bado icoki bado tiri-ini no ndo calcium challenge area nene muno area murimi angikorwe nayo wina BSF ta ici wigwe ciothe ni ciakua kana ciothe citina hota kurekia matumbe kana ciothe citindu matumbe mau no maratuteithia kana hihi maybe ni cia gukorwo ci produce ura ciagirire challenge ya BSF is very minimal kire kingituma maybe slightly iciremo kurekia ni riri ni conditions icigwirire mbere temperature humidity ventilation lighting induction maybe she get affect on the part ya laying no dogo bado neti ino ado agimathia magathorikire ni tofauti oya ya oyo oriri maybe tataru hogeda ko ibethe na mosquito net yes niwe odega na mosquito net it's treated already ko gio igihutiria hauri ni gukwekuaga so tutiraga modo mosquito net is a special net for it na ithota carbon ngo tothodekaga net ino so if you have all those things she sawa ventilation yako net right lighting right temperature right humidity the hena mirigiti haho gwe kwanza na carpet ni carpet tamuge kawe guku ora twekaga guku ri ni guitiriria mai guku thi niguo urugale waingi ha guku ri humidity yabe ku increase niguo increase ri the same happens in them good yes tuma haha niho ndenda tumenye tukurora nako itiguo tuma haha ntwagetha matumbe maitu yes so haha niho gwirire haha niho bedroom is the main action yes so hena haredu muthia breeding ya matumbe exactly twagetha matumbe maitu haha twamatuta hurucine tukamatuta hatchery-ini itu nyitirira hau ndenda tutukiukie kuma haha nigetha tuoe gicitu kana matumbe maya magi nigetha tumatware riu haria hari kindu gitagwo hatchery kuma hatchery tumenye uria ndetwe githia aria manjira kimiti riu tuteithio na tungiuraga ngi riu guku turahoya citigakue tuthondeke mbia no ngici ni ngimwanya muno ona eno ona ni giki kinene muno kira turaririria ni twaikiria no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Nyoretha mucie uria uturite wirireirie Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo uria urabuku buroti na 10% only balance ukaheyo mieri 12 na ciena ready titles mari na buroti Lenchari Gardens phase 8 urigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors no mari na buroti Gekitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House Dhimone 0719887887 Comfort Home kwa bei poa rahisi.
munene muiritu uyu riu ni muguruki arauga arenda kuonana na baba wao ndui kwaranĩrie na iritu mutware athie akone baba wao haya oka hĩndĩ ĩngĩ we ũrarĩ hakuhĩ kũgũthwo nĩ ngari na hakuhĩ unĩke magũrũ ũgĩthũngũtha mbura-inĩ na thaa ici ũrĩa ndĩrona ũrenda kũgũthwo nĩ ngari we utigĩrĩre nĩ wera Shanti akũnengere bagi yakwa na utigĩrĩre indo ciakwa ciothe nĩ wacibanga hau na mwendwa ndũgatige uniform yakwa kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ tasikiza tuni yaku hihinya *811 *380# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ hatirĩ ũndũ tanganja tu wanyona nyitĩte tũtũ ti tũtũmĩtĩ twa kũhũra ndarama tũtũ ndĩendo matarĩrie tũtũ nĩ tũtũ. Yes. Rĩu tũtũ rĩ twĩtagwo eggs. Eggs rĩ nĩ ciũngũire mwena ũrĩa nyũmba-inĩ ĩrĩa yangi haha nĩho mokaga kũrekereria matumbĩ. Yes. He nyama ĩrĩa attractant igũrũ wa attractant ĩyo rĩ tũka place eggs ici haha ngi ĩrĩa ciametire iria cimetaga back to back ĩmwe igũrũ ĩmwe na ĩngĩ thĩ yameti matumbĩ macigoka ikarekeria gũkũ mĩanya-inĩ ĩno ũngĩra gũkũ thĩinĩ rĩ kwĩna nyamũ icio cia yellow tũtũ tu nĩ gwĩciria nĩ tũmura aca mariu no matumbĩ macio nĩ matumbĩ na nĩmo magũtuĩka igunyũ na nĩmo magũtuĩka irio cia ngũkũ at the end of the day. Itumbĩ rĩrĩa hachire gatuĩka kagunyũ kanini tũgetaga neonate or 5 day old tondũ kagwa haha kagwagira irio nĩ ta Cerelac nona kana gaciaragwo o kanyondo-inĩ ya nyina akambia immediate kuonga the same na kigunyũ gĩkĩ kĩenda wa place hau igũrũ nĩguo kajuka ndĩmĩigĩrĩre ona ni haha system ĩno tũmĩtaga shower leak hatching. Okay. Tũma haha tũgũthia tũma haha rĩ mahachire haha tũmĩtũciaga 6 days. After 6 days igatuĩka tũgunyũ tũnini tũtaga neonate. Neonate icio rĩ tukafeed rĩu tukarĩrio horo wa gĩko gĩkĩ andũ marate nĩho ndenda tũthonge rĩu gũtarĩrie wega rĩu horo wa gĩko. Yes. Rĩu gĩko kĩu andũ mateaga rĩ nikio ithuĩ tũkaga tukahũthĩra tukarehe gĩko kĩu haha tukagĩthondeka ũrĩa kĩagĩrĩire tukoya matumbĩ marĩa mahachĩte kumania mwena ũrĩa tukamarehe rĩu haha rĩu haha rĩ na nĩho mwĩroreri na nĩngwenda haha tũtaũkwo wega he maboga marĩa ngũkoririo nyitĩte he indo iria tu gĩko gĩkĩ ũrauga tũteaga ngwenda ũndarĩrie gĩko kĩu na nĩguonete imwana makĩgeria kũrutania ũcoke ũndarĩrie wega gũkũ mararutania nĩkĩ kĩrarutwo nĩkĩ kĩraigwo kando nĩkĩ muoyaga nĩkĩ kĩrĩagwo na nĩkĩ mũteaga to mũico nĩ njũhe kĩndũ muga gĩkĩ gĩtigũtũteithia nĩma. Yes. Kĩgunyũ gĩkĩ rĩ gĩfeedaga on waste na waste nĩtũraia tũtia waste general atĩ menyore ma plastic macio mangĩ ndũca twari horo wa organic peke yake na gĩgwe gona kidogo maanisha irio iria utigagia ngima githeri mechere do waru githitha makoro macio kindu githe gitagwo irio nikio giha ru thina tukona wo bũrũri witũ rĩ kana Africa iguga in general rĩ niko agwo separate waste from the source ruga kwa waste binire yaku ina mashufa ina maratathi na do nikio gukora anakiri nio mara separate tondu kigunyũ gĩkĩ gĩtingĩrĩa menyore gĩtingĩrĩa plastic kirenda kuria irio icio we mwenyewe ũrĩaga nikio kirenda kuria so nikio tukaga separation ni ũndũ wa arĩmi arĩa tũkoragwo kũrĩa gĩcagi tire irio cia gũtigwo na watigio hũrũ ita tũtarĩria atĩrĩrĩ acio no megwĩka tondũ mationa makima mone kĩrĩa kĩngĩ ona toga kima kauga atigara rĩ gekũrĩo nĩ ngui. The beauty ya BSF nĩ ũndũ ũmwe tũma irio macio ũcio arĩ irio icio rĩ nĩ arĩithia ngũkũ maima ngũkũ rĩ ngui ndĩrĩa nĩguo na kana nyamũ ingĩ ci hau nĩguo no kĩgunyũ gĩkĩ rĩ nĩ gĩkũrĩa mai macio ma ngũkũ na matuĩke thumu ũngĩ mwega mũno
ugucoka uthii mugunda-ini. Irio ici cia nigetha cigote guka kuheo BSF hari uria tugucithondeka ta gucihihinya guthia kana ona gutigirira ni twacithondeka na njira mwanya ya gutigirira BSF ni ahota kuria wega. He machine ita hammer mill. Twaga giko kiu tukaikia hammer mill-ini tugathia igatuika paste. No njega murimi ungiaga ri ndukage kwambiriria oya giko kiu giaku oko wina ruhiu uthanga kidogo uguo gacikie karia. The main issue kwa BSF njega ndo atiri ni concept. The moment you understand concept no amenya concept, that is the main thing. Ni tuhe BSF citu irio ciote kuria na cikorututire kigunyo kiega. Kigunyo gikiri ni kiriaga na portioning yakio. Tugaga ithui ha tugaga hari 10 kilos ya irio iria 10 kilos tuheaga igunyo 100 grams tugetire iguru. Gramu igana rimwe peke yake ya tugunyo tu tuona tunini tugekire iguru thutha wa thiko 10 ri tugunyo tu no utonaga na maithori igatuika kigunyo gikiriu kinya mugithaka u niguo he gitumi kiria mwanya utumaga uhuthire colored crate ici ciina rangi tondu ndiona ni guthaka kwina cia red kwina cia ngoikoni hi he gitumi undu wa mbere juga ithu tugaha undu wa mbere ni beauty. Okay. Apart from beauty ri ungirona ireti iria gici ciombete guku iguru ri ni cia yellow nyingi behave ta njuki ni ciendete bright colors. So gici ni ciendete yellow muno. Tugwigitira atia kumania na gici tutarenda tondu ni kuri ngi iria njuru riu iria tutarabatara guku na ngi ino ya bata ino igutwe kigunyo mundu ma Ngai ni makugegania. Ngi ino ikaundu irutaga ikaigata ngi ya kawaida. It's a friendly fly. No no ndamenyita ona gutie ngi ya kado gemeko. It's a friendly fly na heka nyamo irilisaga ikaputa we ngina ya kawaida. Gici kana riria igunyo ici ciarikia gukorwo ni ciakinya haha nigetha riu tuge ni tuguthii gucihe kindu gigwitwo guku ta tutaririe tugucihe cie muoyo kana hui andu cirikinya cikue kana hathi guthii atia. Kigunyo giki ri no kihe guku ki muoyo, which is very good. Na gikirio ki muoyo ri ona ki faida makiria. Why do I say that? No do ariri wakiumithia ri uluzaga over 70%. So oko wena kilo igana rimwe cia kigunyo giki ri oguti gone kilo 30. But the beauty ya gure ikoragwo ne domithia that is try in a protein percent. Na the reason ya gukuria kigunyo giki try no do protein nigojiraga arimi mundu ri ararima eka imwe ya soya na ni ndinaga space ga kanini ugo ga 6 by 10 gukuria protein nyingi gukira mundu wena eka ngima ya soya todo protein in the heart ari horo between 35 up to 40. Daki umithia ri ya bata kuma 45 ikinya 55. Wow. Kigunyo hiki bado kio maguta. Daki umithia ri no ndege press na rute maguta. So no optical hege kwa yakwa ki live wo kana ndekiumithie ati imwana nacio ni ndona haria cigicunga igunyo ta tutaririe hihi niki megwikaga na macungaga at what point ni gukinye riu ni ciagirwo gucungwo igunyo ici ciaria githe tutia cihe irio hane tugire kilo 10 twahe twikie gramu 100 twacihe thiko 10 thiko 10 icio ri tugona kinyo kihana o kinyo kihana o kireti kiu iko kihana irio icio nona menyorere gukwiraga ni ndiamiona riu menyorere ona tugisa separate ri ndora go separate 100% ugo sugar ri ni go separate giko giki na kigunyo giki twa separate ri tukagia thumu mwega muno nuguo uyu uhana macani ru mane mo makima maria maratetu githeri giko gia thoko do thumu twitaga fras niguo fras is the best the material color for testing NPK yayo eigorofio kulima nayo is the best we mwenyewe ni uhuthirite fataraitha ona kuri kuria wanaita fataraitha ona igakorwo ya guteithia ni nimite bebe na ngalima nyanya neno na chigeka wega very good riu haha percent iri ho hari hen excretion yes ya BSF na riu bora riu ine ya kawaida riu
ndienda tugiikiria tukue igunyu ici tuthie na iria nyumu nigetha tuthi tuone nguku uria ciriaga ona ningi tuone cama uria nguku uria cigutharakira na uria cigukorwo cikiria nigetha mwirori ahote kurora na nigetha production yaku ri tuhote kumika mathabu ni uri ukota atia guikurukia we production iyo ukoragwo githi kugura irio gwetha protein na njira iria ingi uhote kuhuthahuthia njira yaku ni twikiria no ni turacokerera thutha kaida atari kuraihu. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muthenya wa gatatu tariki 37 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ogeni Moses Kiarie CEO kuma Faidika Real Estate Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Gwatire rugambire ta sikisa yaku hihinya *860*282# na ndukariganirwo Inoro ni muci wa aini othe. Inye mwe family yake muramwaririria guo niki tondu we ni anyitetwo na uira muiganu anyumire ku ona ningirigagwo miake yo yothe muikarite nake ri na ni aregire guguciarira ri uiciragia niki akoragwo agibanga toko ni mibango makona nayo na mwari ucio wake. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Tukuretia atiriri niki kiega kingiuma kiara-ini riu ndorore mbembe ino tiumite handu hangi ino ni imwe cia ndu iria tungiuga atiriri kiara-ini giki kimiti umuthi atureheire ri hihi kwi kindu kiega kiriuma ino ni mbembe no ndumu wa kugegania ni ati igunyo o iria tugwitigagira guku cukuru ino mathomaga kindu gitagwo CBC iria twitaga yama na tondu tukiri na mwarimu ni ngwenda atwire atiriri BSF imateithĩtie na njĩra ĩrĩkũ mwarimu ikumburi kiu ni giaku uko haha abogeithie haria no twire ritwa riaku twire cukuru ino yitagwo atia na nigetha andu amathi magitaukagwo neno ni ndioka ngiria nguno no mapa ine nginya nguno ine oka ai twara ale twajetagwo yes tuthi ugo tugithiaga Dominic Mwangi niguo na guku ni Elimu House School yes na eno ni CBC center itu niguo ya kuruta ciana maundu ma urimi mothe na ni ndiona guku ni mukuritie indo ngurani yes niguo kwina kina o ndiona ng'ombe haha thaka muno guku ng'ombe tukamaga niguo haria twina ngurwe turithagia iguru wacio he nguku niguo ni turi na thungura haria twina mburi cie guku niguo na ni turi na BSF haria cio kwandi hihi ni fertilizer iriku mukoretwo mukihuthira tondu ni manama indo iria cie guku mukoretwo mukirima fertilizer iriku fertilizer gitu iria njega muno tuhuthagira guku ni
ni flash. Yes. Flash yumaga kwa BSF. Niguo. Iyo nio main tuhuthagira. Ni mweciria kwambiriria BSF. Gitumi kia niki kiu kia muguciririe kwambiriria BSF. Twajiriria kiria CBC Center ni twagire na thina wa waste. Okay. Na no nginya tungiahotira ku dispose. Ino ni cukuru. Ugo tutikwenda kindu kirekira giko around. Tugithie online tugikora protein master. Makiuga ni marutanaga. Tugithie kuo tugithoma na magituhe mbegu. Tugiuka tukiajiria BSF itu. Ciana ni ciona igunyu na nie ona ni mwenye ndaciona ria mbere ni njiguire ndathiri muko na njona mwiroreri ona ke ni araciona akarigwo ndirahota ate gucinyita reception ya ciana ciona igunyu ri ciaugire ate nona nginya ona inyuire mwareheirwo igunyu ici ri reception yanyu yahanaga ate o hingo ciothe makianjiriria ri mambaga gwitigira niguo no ru tondu turathie tukimonagia na ithui ni turacihutia ri ona tutikoragwo na bata na gutindo na maita maingi ati tugikira gloves aca tondu no wira tori ungi riu mathia makamenyera makaiguaga na igunyo icio ri ni very therapy yani ni tari therapy ni therapeutic moko riu ona nio mathiaga ku oh wow ni muhingurite mirango yanyu nigetha riri macukuru mangi no moke mone kaundu gaka na mathome na mathima implement cukuru-ine yao hihi kana ona andu angi guka guthoma kuona kaundu gaka reke tuge atiriri ino ni cukuru na ngiaga guthomithia ri ndiri na purpose exactly uguo mundu wothe ukaga guku athiaga through agathiururuka agathoma kiria ta riu ndina pharmacy ri manjirie BSF around wonderful na noguo niguo twendaga tondu ino ni cukuru angikorwo tutiguthomithia andu ri then we have no purpose being here. Na mwalimu ni muraruta wira mwega muno. Ngurekererie ucokererie urore haria ani nyingire hari BSF. Ndiona Kimani haria makiendelea kuhutahutia turikiririe nake. Itiguo? Good. Yes, ndia turikinyukie mwiroreri imwe kwa imwe haria ha mundu witwo Kim, mundu witagwo Protein Master na kenigetha akirikiriria twirie tiriri. We urenda kana we ungienda gukorwo ugiuka guthoma githomo gikiri. Hihi ungiota kunyitana atia na Kim na muhote guthoma. Uka tutwarane nawe tuthi twaranirie na Bwana Kimani. Bwana Kimani. Ukajoka ngore. Jambo. No murende na wira. No twatindika. Maria na Mr. Mwangi the director. Na ni wira mwega muno arathomithia. Jambe no itagwo atia? Douglas. Uratwara atia ni igunyu? Igunyu cirandwara wega. Umeragia cigana kiroko tha mugwanja na hwaini. Ici nĩ cio tungataga. Icio nĩcio tungataga. No ndũcirĩaga. Aca. Ndũĩ wahota gũkorwo ũtigagĩrwo nayo kũmba reke ndĩcirie. Aca. Nĩkĩ ũgũbundithagia Bwana Douglas? Ngumuonagia ũhoro wa separate pupa. Yes. Tondu nĩ cibatiĩ gũka mwena ũyũ ũngĩ. Reke ngũrekererie wenderee gũkorwo ũgĩseparate twambe tũrĩkanie na Bwana Kim. Nĩguo. Bwana Kim nĩkĩ na kĩ turutaga kuma thĩinĩ wa BSF ũngiuga atĩrĩrĩ product cia BSF nĩ ĩrĩkũ? BSF product there are various. Okay. Undu wa mbere, kindu kia mbere ni kigunyo kiu. Okay. Ni kigunyo kiu kienyewe. Woya kigunyo kiu ri ungikiumithia ri no guthia. Wathia ri bado ni irio utukanye na irio cia nguku. O hau ri heja muitagwo fras. Yes. Fras nayo ri ni fertilizer. Organic fertilizer. Nio nguigwa Bwana Mwangi akingwetera. Ndaigwa uga flash na ndamemenya. Exactly. Na bado no folia o flash yo. Nzoga bado folia from it. Okay. Ukamisha kumaini. Mathato 24 mai macio kahuthira. Okay. Ta folia ukahuhira mimea yako. Apart from protein BSF nearly over 17 different amino acids. Hena lysine, hena threonine that it boosts our immune system. Ya gokoyo raria ya nguruwe yo thamaki yo ika reduce antibiotics iria ukuhe ngũkũ na umenya andũ aingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ mekwanjia kũria atĩrĩrĩ hihi nĩ tũrenda gũka gũthoma tondũ gĩthomo gĩkĩ ngwĩciria kĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũtanahota gũkorwo twa cover na no mende kũria no mũthomithagia andũ ũhoro wĩgiĩ BSF kana kĩgunyũ gĩkĩ gĩthomo nĩ muhimu mũno mũndũ atoe ndoe nĩguo abaga agathomithia agatarĩrio agataũkwo ndeto ĩyo wega ataũkwo ndeto ĩyo wega. That is our main goal. Our core business in our company is training, consultancy, setup na tukaidia bego. So ukienda guka guthoma guku gwitu ri namba yakwa ni 072382
9587 na ya kabuni nayo ni 0796 422 051. Kiu ni githomo kiega muno na ndwacokia ngatho na wira mwega muno uraruta ne ndirona madam haha oroka akuite ga dio ni watu ika tio bego ukuheo. Yes madam onako ndukuria ri uko salama witagwo atia? Thank you muno ndona no arehe kanyamu ha ino ni ndui ici ri ino ni obego ya kwambiriria colony yako. Riu agikorwo giki nikio gya kuhaicirie ndege ri ni ona ndeke haicia aya ndu ndege mumenye riu gukanjukite riu riu mumenye ndarumirwo good ngima githomo kiega muno twarikia kwamukiro kuma riria tuingirie guku kwa kindu gitagwo protein master kana riria twari uhoro wigie BSF kigunyo giki no arikia kuigua ati no kihote gutucenjeria muturire twitarimi na kihote guikurukia urimi witu thogora wa urimi ote kugwagwa we urarima nguku na thogora wa kurithia nguku ni ugite iguru riu no ahota kumenya njira ingi huthu ungihota gukorwo ukihuthira no hote gukorwo ukiguithaguithia thogora wa kurithia nguku ni aria makwa maugaga irio cia nguku ni cithire ciagia goro riu nino ni njira huthu ya kuhota kurithia no kahota kunyihia thogora wa irio ciaku irio heaga mahiu maku na nigetha ndeto ikorwo njega na kuria mugunda-ini no ekeigua thumu ati ndu gucoka kuhuthira na thumu mururu urahuthira kindu organic na kirahota guteithia mimera yaku ati ona no wite na ucoke urie mbembe yo o hindi yo to ndiri na kindu kingigu singi guthukia niyo twitaga PHI ya ndikiri atiri ndikihota gukorwo iguguthukia we mwiri ndikuongerera ndungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime kuma guku mwena wa Huruma mwena witagwo Protein Master twatuikania twathie nginya mwena wa Kamuru tuoka twathoma guku cukuru ino ni ngwenda kuga Ngai wa muoyo akurathime tafarira ni ria wendete mugambo wa murimi Kimiti wa Gitau ni rio ritwa riakwa kuma guku reke tuganire hamwe twaririe riu reke ngwire ici ndatigirwo ndiamba kuria jiga no tondu ngwekeru ati toru ongeria na kiriri agima ongera ni ndigeria ndakai bego ndiriagwo yaigua kuo ngoya ni ndongoya Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivered.